Niĩ nĩ ngwenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ gĩake kuma rĩrĩa eherire thirikari-inĩ kĩarĩ kĩega mũno. Niguo. No niĩ nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Rigathĩ nĩ arathiĩ aumĩte raini-inĩ. Na nĩ arathiĩ orĩte mũno. Nĩ akinyĩte handũ akona tarĩ we na akehũra gĩthũri. Akona tarĩ we wĩkinyĩtie hau, akariganĩrwo nĩ Ngai. Niguo. Na Ngai nĩ aigĩte nĩ ekũmũnengere bĩba nene mũno. Na ikara bĩba-inĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa gĩothe gũkorwo akĩenda Ngai nĩ ekũmũhe. Na bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ ĩtano, ndakwĩra kwĩna andũ aingĩ mũno megũthiĩ gĩcagi. Niguo. Na mathĩna nĩ mekũingĩha mũno. No mũndũ ũrĩa ũgatũma tũingĩre thĩna-inĩ na mũritũ matwaga kũhoya nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Okorwo nĩ skiza ground rĩ, wĩna ma nĩ ũrathikĩrĩria ground Rigathĩ wa Gachagua. Kĩtu wa rũgũrũ ũndũ mwathiaga nake rĩ, ekũ, athire kũ, akirire nĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩamũkiririe? Kaĩ DCP ĩrakiria andũ amwe? Kaĩ Mike Sonko rĩ, ĩ ndaratũrĩte akirĩte? Niguo. Macira make ithe matirĩ igoti-inĩ. Ndarejestire kĩama gĩake? Niguo. Nĩkĩ? Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ agae kura cia Kalonzo. Mũndũ ũcio, mũndũ ũngĩthikĩrĩrio kũu nĩ Sonko. Niguo. Aborejeste kĩama. Rigathĩ nĩ umĩte njĩra. Niguo. Ngai nĩ arathiĩ akũreketie. Amen. Akũreketie. Na wenda gwĩtĩkia. 2026 tũgĩkinya mweri wena. Hau nĩho ũkanjia kuonera. Nĩgetha one Maina wa OTC, ekwendaga kũnjũragithia kũrĩ Maina Njenga, Maina ndokĩte kũragana. Niĩ ndiũĩ kũndũ kana marĩ mbara. Niĩ ndietĩte Maina. Maina no kũigua aiguire kwĩna mahoyo ta ũrĩa arĩa angĩ Maiguĩte. maiguĩte. Ũkuona andũ kwagĩa na ciama ingĩ, ũkuona andũ manjia kũnyitana, ũkore kinya mũndũ aiga ndigũthiĩ Jubilee, ndigũthiĩ DCP, Niguo. independent. Niguo. Na mũndũ ũcio no agathurwo. Tondũ nĩ egũkinya handũ kinya andũ manjie kũnyarara Niguo. kĩama kĩu. Andũ aitũ mamenye mũndũ ũcio aingĩra, Niguo. twĩna thĩna mũnene mũno. Na aingĩra, nĩ agacenjia katiba. Nĩ agacenjio kĩa hinya. Mũkĩendaga na mũtekwenda. Na mwana ũcio, mũndũ ũcio, nĩ egũikara mĩaka 20. Wĩ mwega mwĩroreri wakwa na subscriber wakwa na fan wakwa, we nyendete mũno mũno mũno. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Nĩ ndagĩkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibu sana. Na rĩu rĩ, ona ndikwamba gũthiĩ mũno tondũ ndĩna kaũndũ kega mũno mũno ndĩnako ndakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Video ndĩrekĩte mũthenya wa ira na iyo, nĩ ndĩrakoretwo ngĩkũgwetera ũhoro wĩgiĩ broti, gũkorwo ngĩkũlaunchĩra. Broti njerũ mũno ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na ngakena mũno tondũ broti icio ndĩragwetire hana ndĩraigua andũ makĩnjĩra, Saimo, ndũmĩra mapu buke ĩmwe ũguo ũguo ũguo. Broti ici harĩa cirĩ rĩ, ciĩ barabara-inĩ, bara ĩrĩa ya Garissa Road, he handũ ndĩrakwendagĩria broti cia ngiri magana merĩ ma 50. Rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, ũrĩ o hau thutha hani nĩ kĩndũ mita igana rĩmwe kuma barabara-inĩ ya Garissa Road highway. Ũguo handũ haha nĩ hega na commercial na residential. No wake mũciĩ wa gũikara kana broti cia gũkomborithia. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenirie nĩ bei ĩrĩa cirendio. Atĩ broti ciĩ rami-inĩ. Na mama, no nyende ũthiĩ na hau andũ arĩa mũgathiĩ site, mũrie andũ arĩa me hau marendia broti icio mbeca cigana. Cirendio ngiri magana matatũ ma 50. No nake director tondũ anjĩraga atĩrĩ, niĩ Simon gũkũ nda investite tene. Mĩgũnda ĩno ndagũraga tene. Ĩngĩ kũu yacenjanagio na mbũri. Niĩ thiaga kũu ngamaka. Atĩ wathiaga ũkaigua mũgũnda ĩka ĩmwe ũrenderio ciringi anga ngiri 20. Mĩaka ya tene mũno, na ti tene no nĩ ma 2010 na kũu. Rĩu director aranjĩra kamũgũnda kũu nĩegũkanyita, na kau nĩ ga Christmas offer. Ona producer wandĩke hau wandĩke Christmas offer. Mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami. Kĩa gĩa 50 by 100 ciringi ngiri igana rĩa 80 peke yake. Na ona wenda kũgũra na installment ũkũgũra ciringi ngiri igana rĩa 99. Kama kawaida, kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩendia share, nyonaga rĩngĩ director mũndũ akĩgũra na installment ongagĩrĩra ciringi ngiri 30 kana 50. Na no igue no wongererwo kĩ? Ona citinakinya ngiri 20. 199 installment plan. Wigirire deposit ya 50 balance urihe na mĩeri 6. Hena ũhoro ũngĩ mwega mũno mũno ndĩraiguire director agweta. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ tuge nĩ Christmas offer rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũgũra cia igĩrĩ na agũre cash rĩ, nĩ akũheo ndũrũme ya Christmas. Ũguo we ndũkagũra ndũrũme ya Christmas, ũkũgũra cia igĩrĩ, ũguo ũgĩe na broti igĩrĩ ciĩrami-inĩ, ũcoke ũtindĩkwo na ndũrũme. Na tiga tũrũme atĩ kĩ ũguo, ndũrũme ya Christmas ĩrĩa mũkarĩa Christmas, na ti nyingĩ, na ciĩrami-inĩ ciĩ handũ hega mũno, no wake mũciĩ wa gũikara na no wake tũburoti. Ta hũra namba ĩno ya thimũ na ihenya mũno mũno citanathira, 0715 99 9909, 0715 99 9909. Mwĩ karibu sana. Ũngĩenda gũcera wabici kũrĩa Thika, building ĩtagwo Emco Plaza building, third floor, room 302. Na he ũndũ ndĩraiguire mũndũ anjĩra ira, aranjĩra atĩrĩrĩ, Saimo, kuma rĩrĩa mwambirie kwendia buroti na tayari mũtirĩ mwacenjia wabici. Tũtingĩcenjia wabici tondũ wa rĩrĩ, tũkĩendagĩria andũ indo njega. Nĩũĩ mĩkora nĩyo ĩikaraga ĩgĩcenjacenjagia marĩtwa na wabici. Rĩu gũkũ nĩ tayari, wabici nĩ Emco Plaza. Mwĩ karibu sana sana. Na ona niĩ ngwĩraga ũngĩenda buroti icio no ũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie, we wĩ mũciari wĩ hau, we ũrathiĩ na mbere kũ-enroll kana gũtũhũrĩra nĩ ũndũ wa enquiries cia kothi iria twĩ nacio tũrabundithia ciana gũkũ, na nĩcio ndĩrenda gũgũthomera haha, ũmenye ũrĩa twĩna kothi nyingĩ njega tũngĩbundithia mwana waku. Ta rĩu twĩna kĩndũ ta film production, maũndũ megiĩ video, camera, editing, film making, music video shooting, maũndũ macio mothe, graphic design, digital marketing. Digital marketing, by the way, ukai muthome digital marketing, videography, photography. Ukienda gũtuĩka professional photographer, just come here. Fine art, animations, content creation, ICT, IT, computer packages, nĩmuona nginya mobile phone repair and laptop repair. Maũndũ macio mothe me gũkũ, ũkũmona gũkũ. Electrical and electric technologies. Mũtiũke gũkũ na nĩ kwega, by the way. Na ndĩrakwĩrire gũkũ advantage ya gũkũ nĩ atĩ it is hands on training. Okorwo nĩ mwarimũ mũra interact nake haha kwa haha, ngwĩraga akorwo nĩ kamera ũrathoma, wathi wabundithio werwo nĩ kamera yoyaga ũũ, mũcokaga hihi mũgaikũrũka gũkũ, mũgoka mũgeka podcast haha ũguo, mũkarekondi, ũkerwo rĩu thiĩ wendĩti, kana okorwo nduonetio kwendĩti, kwendĩti mũndũ ekaga ũũ no no no, rĩu ruta wĩra ũcio wĩika. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ũrathoma, tũgatigĩrĩra na wawĩka practically. Atĩ ũkiuma gũkũ, by the way, ndũgabatara gũthiĩ handũ hangĩ. Na maũndũ macio mothe waigua ngĩkũgwetera haha nĩguo tũreka. Na niĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mokĩte gũkũ na ngona magakorwo me very successful, ũkona ciana icio nĩ ciauma gũkũ ikenete mũno mũno, mwana akauma haha. Na ngwĩraga ithuĩ nĩ tũtaraga mũndũ na tũkamuonereria, tũkamwĩra gera gacĩra gaka, gaka ndũkũra, gaka ndũkũhĩtia. Okorwo nĩ maũndũ megiĩ kamera weka, tũgakwĩra gera gacĩra gaka. Hingũra page ciaku cia Facebook, ambia kwĩ market na njĩra ĩno, Thiĩ handũ harĩa harĩa ndũkũra. Maũndũ macio mothe gũkũ ithuĩ, gũkũ maũndũ marĩa tũrakirĩti gũkũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima mũno. Mĩaka igana ĩno gũka mũrĩũkaga gũkũ tũkamera hapana, huku hakuna chance. Sasa tuoya gĩkundi kĩrĩa tũrenda twaigania, tũkamba gũthongana. Ũguo mwĩ karibu mũno, ũkai tũthi na mbere. Na already kwĩna andũ majoinĩte. Angĩkorwo wĩna mwana ũrarĩkirie form 4, mũrehe gũkũ. Twĩna short courses, twĩna full courses, ũguo ingĩ ona citirabatara atĩ ũkorwo wĩna qualification ya KCSE, na nĩ kũrĩ iria ciragĩbatara ũkorwo wĩna qualification ya KCSE, tũgacoka tũgakũhe certificate ona kana diploma. Na tondũ ũngĩtangathaga na Gĩkũyũ, tũtibundithanagia na Gĩkũyũ, nĩ Gĩthũngũ. Mko karibu sana. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. So mwĩ karibu mũno. Reke mũthenya wa ũmũthĩ tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa twĩ namo gũkũ, na ũikare hau. Na nĩ nyendaga kuga atĩ ũndũ wothe ũkũigua thĩinĩ wa video ĩrĩa ĩ haha ti mũrũgamo wakwa niĩ ndĩte Saimo K, na ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wa mũgeni wakwa, ti mũrũgamo wakwa niĩ. No mũgeni hete platform oke arie, no ti mũrũgamo wakwa. So mko karibu sana. Nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Happy Jamhuri. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno haha, na ngakena nĩ gũcererwo nĩ prophet Reverend Maina wa OTC. Ũngĩona mũthuri ũragũcerera na thigũkũ na akenda nginya kwarĩria andũ aya kiugo kĩa Ngai mũthenya wa thigũkũ rĩ, agatiga maũndũ make mothe ũguo akamahinga, akauga nĩ egũka gũkũ studio. Prophet nĩ wa bata na wĩ wa bata mũno mũno. Thank you. Karibu sana muthenya wa umuthi guku gwitu na nĩ nyonaga guku andu nĩ makwendete mũno mũno mũno, ndigagwo nĩ kĩ wamaheire uri nyonie na niĩ ndĩmakundi ũguo manyende ũguo. No kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩa Ngai, ona niĩ ngũthiĩ ngũrangũrĩte oro ũguo tondũ no tũrakĩrũmĩrĩra makinya macio, na ngakena mũno nĩ gũcererwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ ũguo. Wĩ karibu sana sana. Thank you. Nĩ ngwenda ũkĩgeithie eroreri aitũ na mafansi maya maku na acirika yaku, kuma hau tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ĩni. Thank you mũno mwĩroreri witũ. Njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na njuge nĩ ngwendete na nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũtwendete, na nĩ ndĩramũhoera mũgĩe na Christmas njega. Harĩa hothe thigũkũ cianjagĩria na harĩa irĩkagĩra, Ngai amũhe ũgima wa mwĩrĩ mwega, na arĩa matarĩ na thigũkũ Ngai amũhe hinya. No wage ũmũthĩ no rũciũ ndũkaga. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ ũgathiĩ gũkena hamwe na andũ anyu, na ngũrathĩre mwaka wa 2026 mathĩna marĩa ũrarĩ namo 2025 ũkĩingĩra 2026 ndũkaingĩre namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ndĩgĩkiuge ndĩmwendete mũno nĩ tondũ ũrĩa tũtwaranĩte na inyuĩ mwaka ũyũ wa 2025, nĩ nyonete wega wa Ngai, nĩ nyonete mũgĩtũhe support nene mũno, nĩ nyonete wendo ũrĩa mũnyendete naguo gũka kanitha kinya kanitha wĩ mwerũ tũkambĩrĩria, na ngona rĩu ũrorete kũihũra. Ũndũ ũcio ũgatũma ngenere Ngai mũno, na ngona ũrĩa ndĩmũhunjagĩria gũkũ online nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno. Rĩu ndĩgĩkwĩre naguo ũmũthĩ nĩ mweri 12 12 Dithemba, na nĩguo twĩna keca nene mũno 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 kũrĩa bypass o haha ũgĩikũrũka na Rwai wĩ haha Kamakis kana wĩ Gĩthũrai, bata nĩ ũikũrũke wĩ bypass harĩa kĩanda wa Kamakis nĩ he stage ĩtagwo Samata, hau nĩho mũndũ aumagĩra ngari. Waimĩra hau nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩna mbica yakwa. Kũu nĩkuo twĩna keca mũthenya wa ũmũthĩ, ũke na Ngai nĩegũkũrathima. We umĩte Kangundo Road, Kayore, woka bypass ya Rwai ũkoya tũkari tũrathiĩ na Thika Road nĩ stage ĩmwe, uge ũigua stage ĩtagwo Samata. Wona waigwo hau nĩ ũkĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ kanitha ũrĩa ũroneka harĩa mbere kabara kau kaingĩrĩte, na Ngai wa muoyo nĩ gũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Njoke ndĩmwĩre atĩ mũthenya wa rũciũ ningĩ nĩguo twĩna igongona inene mũno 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 rĩa gũtuga atumia a ndigwa na single mother na Saimo. Single father nĩ matetete mũno, maranegenia thimũ-inĩ mũno. Ndĩratindanĩra nao. Rĩu ĩhĩ hau aca ona kaba hetho mandĩko magatongerere haitũ single father twĩ hatĩka-inĩ. Rĩu nani ngakĩmera atĩrĩrĩ, ona single father rĩ, me karibu mũno rũciũ. Nĩ moke, mwĩ karibu mũno. Nĩguo. Ona arĩa mahikanĩtie me kĩhiko-inĩ, ona inyuĩ tũramũnyita ũgeni. Nĩguo. Nĩ tũmũrugĩire wega, nĩ tũkamũrugĩra wega, hema nĩ tũkomborete na tũgekanga maũndũ maingĩ ũguo, na nĩ tũrenda twarĩkia kũrĩanĩra tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, twĩ ngwatanĩro ĩmwe, na tũhoe Ngai hamwe, Nĩguo. na tũmĩrĩrie atumia a ndigwa, tũmere nĩ tũmendete na tũmere Ngai wao arĩ o muoyo. Na nĩ mũthenya wa rũciũ mweri 13 mũgoka, na nĩ tũgakena mũno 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 twamuona. Amen. Wĩte kinya mũndũ ũcio ũngĩ wĩna hau ũtarĩ na hinya, mwĩte oke tũrĩanĩre thigũkũ. Nĩguo. Na nĩ njũĩ rũciũ Ngai nĩ agatwarĩria na njĩra nene mũno, na ngakiuga no wega we ũngĩhota gũtũhe support yaku. Ndakwĩhoya nyihĩte mũno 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 mũno, tondũ kũhe andũ mĩtu andũ 500 rĩ, Nĩguo. na rĩngĩ no makĩre rĩ, ti kaũndũ kanini. Nĩguo. Oguo na kũmarugĩra to kaũndũ kanini, na Ngai tu atũteithie. We ũngĩhota gũtũgũrĩra bando ĩmwe ya mũtu kana bando igĩrĩ kana soda kana maĩ, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega, na nĩ tũgũkena mũno. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332, ĩkũrehe Wilson Irũngũ. Tũhe support yaku. Mũtumia ũmwe angĩkena wa ndigwa rĩ, kana single mother rĩ, kĩrathimo kĩu, gĩkeno kĩu egũkena gĩathiĩ harĩ Ngai gĩgũka harĩ we kĩrĩ kĩrathimo. Nĩguo. Ona ũngĩkorwo wĩ wa ndigwa na nĩ ũrĩ na hinya, nĩ wega ũnyitanĩre na atumia a ndigwa arĩa matarĩ na hinya, ũmahe support na Ngai nĩ egũkũrathima. Na tũtingĩrĩirie mũndũ wothe Ũngĩenda kũmagũrĩra kĩratũ, ũngĩenda gũka na nguo yaku njerũ, ndĩngĩaga mũndũ ũngĩiganĩrwo nĩyo, ũka ũmũrehere na Ngai nĩ ekũmũrathima na akĩmwĩke maũndũ mega. Niĩ ndikĩrĩ na ũru mũndũ wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndaigua ndĩ mũkenu mũno. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ kamũiria thigũkũ cia 25 igĩkinya nĩ tũgũkorwo tweka show igĩrĩ ithatũ inya. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na nĩgetha ningĩ tũkĩrũge mwaka mwerũ, nĩgetha tũke tũmwĩre mwaka ndũrũgaga. Nĩguo. Tabia ciaku nĩcio mũndũ acenjagia. Ĩĩ nĩguo. Mwaka werũha, nawe ũgacenjia maũndũ marĩa ũrekaga matarĩ mega, Ĩĩ nĩguo. ũkanjĩrĩria gwĩka maũndũ mega. Very true. Tondũ gũtirĩ mwaka wa blue na wa red na wa white, atĩ wa 2025 ũrarĩ wa black, rĩu tũrorete wa green. Aca. Nĩguo. Kũrũgia mwaka nĩ gũtiga mĩtugo mĩũru. Ũtararĩ mũhonoku ũhonoke, ũrarĩ kĩmaramari ũtige, uge rĩu mwaka ũyũ wa 2026 Nĩguo. nĩ ngũtungatĩra Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na kwa Ngai nokuo kwega. Nĩguo. Ona twerwo kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Kũrĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Riri ũrona ndĩ naguo ndĩũrutĩte kwa Ngai. Ĩĩ. Ũguo Ndũra nĩkũ kũngĩ ũngĩruta riri ũcio. Gũtirĩ kũngĩ. Na nĩ kanitha-inĩ. Ona kwa andũ anyu ũtangĩhota kũruta riri. Acio nĩ Ona kwa andũ makwanange anyu ũthire. ũtangĩhota kũruta thayũ. No twathi nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Tũinũkaga tũihũrĩrĩirwo. Koguo igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo. Na kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Ĩĩ. Na Ngai witũ ti wa irĩma-inĩ, nĩ wa kũndũ Guothe. guothe. Nĩguo. Tondũ ona Afilisti rĩrĩa marũaga na Isiraeli, maugire atĩrĩrĩ, andũ aya maratũhota Ĩĩ nĩguo. tondũ tũrarũĩra nao kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Ngai wao akoragwo kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu naguo ũndũ ũcio nĩ wakĩrakaririe Ngai mũno. Magĩkĩharĩrĩria ũrĩa megũthiĩ kũrũĩra kũndũ kĩanda-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na tondũ Ngai nĩ arakarire nĩ tondũ nĩmaigire nĩ wa kĩrĩma-inĩ. Makiuga ndakoragwo kĩanda-inĩ, Ngai wao nĩ wa kĩrĩma-inĩ. Nĩguo. Makĩriganĩrwo Ngai akoragwo handũ hothe. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩa ningĩ maikũrũkire cianda-inĩ kũrĩa kũigananu, Ĩĩ nĩguo. Afilisti nĩ mahũrirwo mbara yarĩ nene mũno. Ĩĩ nĩguo. Kwanja rĩu harĩ na marakara ma Ngai. Ĩĩ. Koguo Ngai witũ akoragwo thĩinĩ wa ngoro citũ, akoragwo kanitha-inĩ, akoragwo icagi-inĩ, akoragwo Nairobi, akoragwo Amerika, akoragwo mathibitarĩ, akoragwo kinya njera. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ guothe harĩa ũngĩtĩra Ngai, Ngai no arĩkũigua. Koguo tigai na irĩra cia matũhũhũ Nĩguo. na nyĩmbo itarĩ na mwerekera cia kũruta andũ wega-inĩ wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na tũtingĩtigĩra tũkiuga ũguo. Very true. Tondũ ithuĩ tũrarĩrĩria kĩndũ tũramenya Ĩĩ atĩ nĩ nĩguo. kũrĩ Ngai na nĩ tuonete Ngai. Nĩguo. Koguo rĩa thigũkũ yaku ĩna Ngai. Tiga ndokĩrwo anga ciathire ciaikũrũkire. Ũraima Nĩguo. kwa Ngai ũthiĩ kũ? Ũtware kwa ngoma. Ta Ningĩ nĩ njĩra. wega ũkĩnduta kwa Ngai rĩ. Ũnyonie harĩa ndĩrathiĩ. Ĩĩ, wandwara kũ? Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩkĩo Na nĩ ũnyonie rĩrĩ, benefits cia handũ hau ũrandwara. Ĩni. Na mũkĩra andũ atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai, nacio indo iria muoneire kwa Jesũ mwambe mũcokie, Ĩĩ. mũcoke mũthiĩ kwa Ngai yanyu ĩkamũhe indo ciayo. Nĩguo. Koguo tũtigithio matũhũhũ. Na maũndũ na iũndũ. Na tũtingĩkira, ithuĩ tũhana Petũrũ. Nĩguo. Ithuĩ tũhana Petũrũ. Na ũhoro wa Ngai nginya kiugo kiugaga tũhunjie ũhoro wa ma na Ĩĩ. kinya kũrũĩrĩra. Nĩguo. Tondũ onao nĩ mararũĩrĩra ngai ciao, Very na true. ngoma ciao, na Ĩĩ. ithuĩ tũkũrũĩrĩra Na ngomi ngai ciao. Ĩĩ, na ngomi ciao, Ona na athuri ngai cia Gĩkũyũ. mĩgumo-inĩ, Ĩĩ. kana ngai ciaku. Ĩĩ. No ithuĩ kwa Ngai, Nĩguo. ithuĩ tũtikauma. Ĩĩ nĩguo. Ĩni. Kabisa, hau nĩ waria wega mũno. Rĩu ĩrĩ taume kwa Ngai rĩ, ũgĩũka Nairobi wahanaga atĩa? Hĩ. No tũrĩte ugaga Ngai ũkandeithia, Ngai mũthenya ũmwe ũkahingũrĩra njĩra. Ta Atĩ njĩra. rĩrĩa agũteithia nĩguo wathiĩ gwetha Ngai ya mũgumo-inĩ. Ningĩ ta rĩu ũguo hau kanitha-inĩ ingĩrwo hatirĩ Ngai rĩ, hau nĩho thiĩte ngahoya, ngahoera ngonera wega. Harĩa ndoragĩra rĩrĩa ndĩna thĩna. Ĩni, Ũcoke ũndute ho. Ona kanitha te twakĩte rĩ, ũtangĩgĩaka Ngai atekwenda. Ngai arenda yako na ti nyũmba ya mũndũ. Ĩhoyagĩrwo nĩ andũ Othe. othe. Na arĩa mokaga nĩ monaga Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ moka na mĩrigo mĩritũ mwathani akamaũra. Ĩĩ. Mũndũ akaigua kiugo akaiga Ngai na ndĩrarĩ hakuhĩ kwĩyũraga na ndĩrabangĩte wiki ĩno nĩyo ngwĩruta muoyo. Nĩguo. Mũndũ ũcio akaima ena hinya. Ũgĩtwĩra atĩ gũtirĩ Ngai. Ngai ekuo. Nĩ kũrĩ Ngai koguo Nĩguo. ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Very true. Rĩu rĩ, niĩ ndikĩrĩ na ũru. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Na tũtanaigua kiugo kĩa Ngai mũndũ ũgwĩtwo Simoni. Niĩ he maũndũ mathĩnĩtie mũno. Okay. Na ngarigwo kana nĩ ngũmaria, kana Ĩĩ. tũkuga atĩa, kana tũkũgera njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ũkũmaria no nginya Tondũ ũmarie. kwĩna andũ mekuo ĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, Ehe. kwĩna andũ matarenda ũhoro wa ma. Okay. Mũno mũno kĩrĩma, mwena wa kĩrĩma. Ĩĩ. Na maũndũ macio rĩrĩa makoretwo makĩngia rĩ, ndĩrona to niĩ wiki ngoretwo ngĩgerera moritũ-inĩ macio. Na ngarigwo nguga atĩa, nĩ ngwĩra wa Kenya kana ndige, tondũ nĩ ũratũngana na irumi rĩũru mũno. Ĩĩ nĩguo. No rĩrĩa ũraria maheni kana kũrumana, we nĩwe ũrendwo. Ĩĩ nĩma nĩma. Kairĩtu gaka karanyitĩte mũtĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, karetagwo Karetwo atĩrĩrĩ, Nga Trufena. Trufena. Mũthoni, ĩĩ. Ĩĩ. Kairĩtu kau rĩ, wa mbere gũtirĩ mwĩrĩ wa mũndũ karahũthagĩra. Ĩĩ nĩguo. Wa mbere gũtirĩ kĩndũ karaĩtĩtie mũndũ, ona gatiretĩtie thirikari. Ĩĩ nĩguo. Mwana ũcio rĩ, ũguo araiguithĩkire rĩ, na kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake aramũgeria hau rĩ, niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, ũngĩruma mwana ta ũcio nĩkĩ wĩna mũtwe mwega? No ũkorirwo Wĩna meciria gathĩna. maku ti mega. Na ndĩonia atumia nĩ marahoeire kana kau mũno, makauga Ngai agateithie na athuri amwe. Ĩĩ. No reke ngwĩre, namba nene ĩrarumaga kana kau nĩ arũme. Ĩĩ. Nona Gatirĩ na wĩra wa kũruta. Gatirĩ na wĩra wa kũruta, mwethere wĩra wa kũruta. Weigana ũguo nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga? Ĩĩ. Yani ũgakora kinya atumia amwe rĩ, kwanja ya kũra kũra ya mĩaka 45 50 hau ũguo rĩ, no nĩ ndĩrathiaga ũguo ndona ngenda kũmenya comment ni andũ marauga atĩa. No ũgakora kinya mũndũ wa rika na mwana ũcio arumĩte mwana ũcio irumi rĩũru mũno. No ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ na nyamũ icio rĩ nĩ cia Gĩkũyũ, koguo ararumwo nĩ Mũgĩkũyũ, ararumwo nĩ Agĩkũyũ ao. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũndũ ũcio niĩ nĩ ũratũmire ngoro yakwa ĩigue ruo mũno. Na niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, harĩa ndĩrarĩ ndaiga Ngai ateithie mwana ũcio Ĩĩ nĩguo. atobore, na ũndũ ũcio rĩ ndũkamũtigie oro ũguo. Ĩĩ nĩguo. Reke akorwo ũndũ ũcio nĩ njata ya gũtũma mũciĩ wao caine, Ĩĩ nĩguo. nĩ njata ya gũtũma athi mabũrũri mothe, nĩ njata ya gũtũma mwana ũcio Nĩguo. harĩa atarĩ akinya akinye. Ĩĩ nĩguo. Tondũ we ũrarumanire rĩ, na we ũraragĩria mwana, na arĩa mũraririe wega Ngai amũrathime, Nĩguo. we ũrarumanire rĩ, ndũnagiria kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre. Ĩĩ nĩma. Na ndũnagiria kĩrĩa Ngai araharĩrĩirie agĩe. Nĩma. Tondũ mwana ũcio aratongire na mũthenya ũyũ. Nĩ araheirwo iheo. Mwana ũcio mĩaka ĩrĩa enayo rĩ, ũcio ũramũruma rĩ, no ko indo iria nacio we ndarĩ. Na Ngai ndangĩtĩkĩra ũgĩe. Ĩĩ nĩma. Na Ngai ndagetĩkĩra mwana waku agĩe. Ĩĩ. Na mwana waku agĩa kĩoneki kĩrĩtuĩkaga nduma. Ĩĩ, Nĩkĩ? nĩguo. Tondũ ndũkenagĩra andũ arĩa angĩ magĩka wega, we wendaga mwana waku akorwo nĩwe ũreka wega. Very true. Koguo rĩ, rĩu mwana ũcio tũkona agĩthiĩ mabũrũri, na Ngai amũteithie ahingũkĩrwo nĩ njĩra ya mabũrũri. Mwana ũcio Ngai aroteithia nginya mũthamaki ũrĩa arĩ kuo amũhe wĩra. Ngai Ĩĩ. aroteithia atongoria othe a bũrũri wa Kenya kinya opposition mateithie mwana ũcio. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha thũ cia mũtharaba kana thũ iria citendaga cioneki cia andũ arĩa angĩ ithiĩ na mbere, ũtigwo ũconokete kinya Very true. wĩyũragia atĩ ĩ ndĩramũrumaga nĩkĩ. No na no ũrigwo toguo auga atĩrĩrĩ, mũteti waku aranyita, ti mwĩrĩ waku arahũthĩra, ti mathaa maku arateanga, nĩwe tu waigua nĩ akwenda Ona ndakũĩ. Ona ndakũĩ. Na ndarakwĩrĩte ũthiĩ Nyĩrĩ. Na ti ũyũ mwandĩkĩte wĩra ũkiuge atĩ ndanoka wĩra. No rĩu we nĩ woya ikinya rĩa gũthiĩ kũruma mwana ũcio. Ũndũ ũcio ti mwega. Ithuĩ Agĩkũyũ twĩna gathĩna, twĩna gathĩna kanene mũno. Nĩguo. Na mbeũ ĩno yahandirwo ya kũrumanaga, no kũrona mwana ũyũ akĩrumwo nĩ mwana kinya tũtaramũĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tũramũmenyire na mũthenya ũmwe Na aratuĩka cerebu. na atuĩka cerebu. Bũrũri Rĩu mũgima. we ndũnagiria. Rĩu mwana ũcio oĩkaine thĩ yothe. Nĩguo. We ũĩkaine no bamĩrĩ yanyu hau itũra, na nĩ ũrarumana na Ĩma. ndũrĩ kĩndũ. Na no ũkona ũrarumanaga ũtanyuĩte Mwana breakfast. ũcio aragĩũkire aratũbatĩki ithuothe. Rĩu Ĩni. akĩrĩ millionaire. Ndĩronaga nginya page yakwa ĩrambatĩirio rĩmwe hua. Ĩni. Ngai arathime andũ arĩa maratugire mwana ũcio. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na gavana Kahiga, Mutahi Kahiga, Ngai amũrathime, Ĩĩ, nĩ ararutire wĩra mwega mũno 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 mũno. Ĩĩ, nĩguo. Gavana Kahiga, nĩndakũrutĩra ngobia Amen. tondũ nĩ ũromĩrĩirie mwana ũcio gũikara nake kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩro, na ũramũthondekera igongona rĩega. Ĩĩ, nĩguo. Ngai akũrathime, na korwo atongoria aingĩ makorwo mahana ũguo, tũngĩthiĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Gavana Kahiga, Ngai akũrathime. Amen. Na mũthuri ũcio nĩ arĩ ngoro njega. Ĩĩ, Tondũ biũ. nĩ ngũririkana kinya hĩndĩ ya Nyĩrĩ rĩrĩa ndekaga mahoya, Ehe. nĩ twagĩte mbia cia hema Ĩĩ. na tũkaga mbia cia sound. Ĩĩ, No nĩwanjĩrire. mũthuri ũcio Nĩ amũrorire nĩ na ritho. atũnengerire hema na Ĩĩ, nĩguo. agĩtũnengere sound. Ĩĩ, nĩguo. Gavana Kahiga, Ngai arokũrathima, na Amen. kũrĩa wendaga gũkinya Ngai arogũkinyia, Nĩguo. na gĩtĩ kĩu kĩngĩ ũrenda gĩa senate rĩ, Ngai arokũhe. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ wega ũcio rĩ, andũ no makũrume, no Ngai aroraga wega ũcio wekire mũndũ agĩkena rĩ, Ĩĩ, nĩguo. gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akũrehere kĩrĩa we ũrenda. Ĩĩ, nĩguo. Koguo twakũhoera Gavana Kahiga, Ngai akũnengere gĩtĩ kĩu ũrenda gĩa senate, na ndũkamakio nĩ mũndũ kana nĩ wa one term kana nĩ wa two term, we wĩ wa Ngai, no tũrĩ ũguo ũrũgamĩte ũguo, na Ngai nĩ arĩkũhotanagĩra. Mũndũ ũngĩ ũracokire ũrandakaria mũno rĩ, Ehe. No cio no tũgũkĩmũgweta rĩ. Nĩ mũmbunge ũyũ wĩtagwo etagwo wa Mũmbi. Wa Mũmbi. Nĩ wa Nyĩrĩ. Rĩu nake handũ akenerere mwana ta ũcio ĩ. Nĩguo. Araririe ũru. Nĩ ndĩronire. Atĩ nĩ wĩra agĩte wa kũruta. Nĩ ndĩronire nĩ mũmbunge ta imagine. Nĩ ũraiguĩte mwana ũcio kũhoya wĩra? Nĩ ũraiguĩte family yao yũkĩte obici gwaku kũhoya bursary? Na nĩkĩ aramũteithĩtie na kĩo rĩ? Nĩkĩ ũramũteithia? Handũ akenerere nĩ atĩ itũra rĩa gwake kana Nyĩrĩ kwao nĩ kwagĩa na mũndũ njamba. Ũkũingĩra Guinness Book of World Guinness of Na mwana ũcio kinya amenyekana kinya gũgũkĩra we. Wacoka waria ũru na wĩna ciana. Ĩkai mwathire thirikari-inĩ na nĩ mũtongoria. Na wĩ mũtongoria. Na arĩ korwo nĩ mũndũ wa kawaida. Kai mwathire ũtongoria-inĩ mũkĩona ta mwakinya kwa Ngai mwĩna thĩna mũnene mũno. Na ihinda rĩanyu no rĩgũkinya rĩa gũconorithio. Koguo rĩ mũthuri ũcio nĩndĩramũhete gĩtĩo mũno. No nĩ ũramũhũthirie. Rĩu nĩndĩramũhũthirie mũno tondũ rĩrĩ nĩndonire twĩ kũrĩa mathiko ma Beti ahorerete mũno agĩkirĩrĩria mathiko magĩthiĩ na mbere agĩthiĩ kinya irima aimire kwarĩka mena mũndũ wĩtwo Sabina. Na niĩ ndirĩ ndona mũteti agĩthiĩ irima-inĩ. Nĩguo. Kwarĩkia harĩa no gũthiĩ mathiaga. No aya magĩkirĩrĩria kinya gũkĩrĩka ngĩona haiya. Ĩkai mũndũ ũyũ ndũmatũraga marũaga kũrĩa ũguo rĩ. Kumbe nĩ ahoreraga ũguo. No niĩ ngiuga ndikũmũgeithia. Ndahota kũmũgeithia ningĩ ũigue kwambũka maũndũ mangĩ ngiuga. Rĩu wĩ mwena ũcio. Kuga we wĩ wa one term. No thikũ ici kũrathiĩ na ũrĩa andũ marakĩona. Nĩguo. Koguo mũthuri ũcio na Ngai akũrekere na tũtingĩenda ciana ciaku ikarumwo onawe tũtingĩenda wone ũru no ndũnauga wega. Nĩguo. Na ciugo ta icio ndũkanacokere rĩngĩ. Ona he airĩtu ndĩronire media-inĩ makĩdiscuss kairĩtu kau. Makiuga atĩ hĩ kana nĩ wĩra kagĩte kana nĩ kĩ no nĩ ũndũ ũcio nani ndinaigua wĩ mwega. Toguo maugaga ona ithuĩ no wĩra twagĩte. Ona kũrĩ ũngĩ ndĩronire akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnyita mũtĩ mathaa macio nĩ uchawi karahũthĩraga. Ndĩreroreire kanyamũ nĩ magũrũkaga. Ngĩinũka andũ aya nĩwona Agĩkũyũ aya aitũ mena thĩna mũnene mũno na matũ ithuĩ tũrĩ aroge na mũrogi nĩ akuire na tũtiarĩkĩtie thirĩ. Ona ndathia break record thi wikare thi wiki igire uguo ikare thi u break record kana urute rurimi ucune rurimi ucune iniuru kana wikare wathamĩtie kanua thikũ igĩrĩ thikũ igĩrĩ u break record rĩu we nĩkĩ mwa nĩkĩ andũ aitũ rĩu ũrĩa kũnyita mũtĩ no uchawi kũratuĩkire nĩ uchawi ũrokĩra hau uchawi niĩ kwanja niĩ ũndũ ũcio ũrangenia niĩ kana kau nĩ karangenirie ndĩrona tarĩ mũthoni wakwa niĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno narĩ korwo kwagĩa ciana ingĩ cingĩrehe kĩũndũ kĩingĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ niĩ ona ndirĩ ndeciria mũtĩ nĩ ũnyitagwo. Another thing kindu ona andũ aya ta rĩu mũndũ ũcio ũmenye tondũ to Kenya aramenyekanire rĩ nĩ bado nĩ araheire Kenya mileage mũno ĩtiguo mũno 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 ũcoke ũkore mũndũ ũngĩ nĩ kũgũrũka kana nĩ ngoma mũno thirĩ ũrĩa watigarĩte warĩ wa mbeca cigana ũrĩa warogire Agĩkũyũ warĩ wa mbeca cigana tũgĩcange tũkĩrĩhe nĩgetha rĩrĩ ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe iria ciĩ Kenya rĩ akĩrĩ ithuĩ tũrumanaga no ithuĩ tũrumanaga no rĩu rĩ tũtikũria tondũ wa mbere mababa maitũ na maguka maitũ rĩ nĩo matuonirie irumi nĩguo arĩa tũthuraga nĩo makorwo matũtongoretie na irumi na nĩ ũkuona kinya atongoria angĩ nĩ a Nyĩrĩ na handũ ha mathi ũndũ-inĩ cerehe ta ĩyo ya kana ta kau mararĩ na gũkũ ngakũ mũndũ akaima gwake na nĩ mũtongoria na kwĩna cerehe ya kĩũndũ kĩa hinya mũno ukaga guthie ugathi kundu kungi ati tondu andu a thirikari ni meguka anga andu a opposition ni meguka by the way maragĩrĩirwo masupport kairĩtu kau tondũ wa rĩrĩ ta rĩu ona nĩndĩronire nyamũ ĩno ĩtagwo debate ya kĩrĩa ya kahe mirioni ĩmwe ndama ndĩraigua nĩ amũhe thimũ Samsung Fold ona gũtindinona na mũteti ũmwe by the way ũngĩraumĩrire ũngĩ atĩrĩrĩ MCA rĩ mũteti ũrĩa ũraumĩrire rĩ atĩ araugire atĩ ndĩronire kaũndũ kau kĩrĩa TikTok atĩ araugire nĩ akagũrĩra padi cia mwaka rĩu ndĩronaga andũ makĩũria atĩrĩrĩ padi yumaga ciringi 80 ciringi 80 rĩ mwaka wĩna mĩeri igana 12 ũguo nĩ 12 times 80 cirokaga ciringi 960 takũgũrũka ti takũgũrũka kaĩ mũgũrũkaga atongoria aya ta imagine no uge nĩ ũkũgũrĩra mũndũ padi cia mwaka mũgima nĩ aragwĩtĩtie family ciao marakwĩte nĩ maremwo kũgũra ningĩ kararĩ mũrwaru ta imagine ngoma Andũ aya mwĩna mathĩna maingĩ mũno. No rekei ndĩmwĩre inyuĩ mwĩkaga ũguo ma. Kai, yani atongoria othe a Nyĩrĩ tiga gavana Kahiga na wa Kĩrumba na Ndama. Na ndakora kwa rĩu nĩ hĩndĩ ya kũhoya kura. Mangĩraihũrĩte kũu. Mangĩraihũrĩte hau. Na inyuĩ. Inyuĩ. Matukuaga atĩa andũ aya? Mwathani, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Andũ aya matuĩkaga ũguo. Ngai ndũkareke magathiĩ handũ. 2027 mwathani. Nĩma. Kamwana rũrigi ũguo kũgũrũ mũndũ athiĩ gũkinyũkia ũkagucia thutha. Tondũ ithuĩ tondũ nĩmwakĩonirie andũ a Kenya irumi nĩ inyuĩ mũkoragwo mũtongoretie. Koguo na rĩrĩa mwarumwo mũkamenyaga nĩ inyuĩ mababa ma irumi. No Ngai witũ rĩ akĩrĩ mwega. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ Nĩguo. Nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ na mĩena yothe. Nĩguo. Tanamba gũthoma kiugo. Na haha nĩho andũ amwe monaga ta gũtarĩ ũndũ tũrauga. No rĩrĩa ũndũ ũkahinga rĩ, nĩguo maugaga Ngai. Na mũndũ ũyũ nĩ twamũrumaga rĩ. Imagine nĩ kwahinga. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. Tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũteithagio nĩ Ngai mũno. Ona maũndũ maingĩ Simon niĩ ndirĩ ndaria haha, nĩ gũkira ngiraga. Nĩguo. Na ta rĩu mũndũ ndĩronire akĩrumana. Na nĩ keca tũretanagĩra. Na gũteithia atumia ndigwa. Mũndũ wa mbere araigire nĩ maheni. Aya, koguo kwĩna keca no auga nĩ maheni comment yake. Rĩu nĩ maheni gũtirĩ keca? Ĩĩ. Aya. Na gũtirĩ atumia ndigwa. Wa kerĩ rĩ, araugire atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ atĩa arandĩkire, no mũico-inĩ rĩ, ndiũĩ kana araigire atumia ndigwa a ngitĩ. Aya. Nona arakĩonania nake rĩ gũtirĩ ũndũ ta ũrĩkũ. Yani kinya ũrerwo gĩkĩ nĩ gĩkombe na ũraiga ti gĩkombe nĩ ngirathi. We ũthombaga we wĩ meciria-inĩ maku. Kana ũkera mũndũ niĩ njĩtagwo Maina agakwĩra nĩ maheni. Njĩtagwo Maina ũraiga nĩ maheni. Ndaiga kwĩna keca atĩ nĩgetha ũrũmĩrĩrwo nĩ andũ nonanie ũrĩa ndĩ mũru. Niĩ ndingĩthũka tondũ nĩ ũrauga. Niĩ nĩ kũrĩ andũ mahete gĩtĩo ona ũngĩnuma atĩa. Andũ acio matũrĩte mahete gĩtĩo. Koguo irumi rĩaku rĩtigagũteithia. Koguo ithuĩ no tũkahe atumia ndigwa rũciũ thigũkũ, tũmarugĩre, tũkene nao, tũmomĩrĩrie, no ũkorwo we gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩteithĩria kinya kĩonje. Ithuĩ rĩ nĩ kwĩrutĩra tũrerutĩra ta kanitha. Koguo rĩ kinya venue tũkaneana, nĩgetha tũkenanĩre nao. Nĩ ngoro ciao tũrekĩra hinya. No wacoka woka wauga atĩrĩrĩ nĩ maheni. Tũtirĩ aroge. Rĩu rĩ nona gĩthĩna gĩkĩ gĩkuo. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa ũkwaria ũru rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ rĩ, ambaga gwĩciria. Nĩguo. Na niĩ nĩ njũĩ bũrũri wa Kenya kĩrĩa gĩtũng'etheire Simon nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Nĩ gĩconoko kĩnene. Ta rĩu ta reke ngwĩre. Nona ciama ici twĩ nacio. Ona tũtige na ciama. Nona atongoria aya twĩ nao. Na nĩ ngũmerĩra haha kamera-inĩ na mũnjigue. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndendetia kĩndũ. Nĩguo. Atĩ nĩ mũtongoria niĩ atĩ nĩgetha ũhe kĩndũ kana kĩ. Tondũ niĩ ta rĩu haha no ũigue kinya mũndũ akĩaria ũru. No niĩ na ũrĩa ndĩraiguithĩka Mount Kenya twaga gũcenjia. Nĩguo. Nĩ tũkũingĩra ũkombo-inĩ ũngĩ. Wa mĩaka ĩtano. Nĩwe ĩtano ĩkiuga nĩ gũthira, tũingĩre ũngĩ wa ĩtano na tũingĩre ĩngĩ ya ĩtano. Kinya rĩrĩa gũkagĩa president wa mũgwanja. Na ũndũ ũcio ndanaũcokera haha. Nĩ ugĩte mũno mũno. Tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩ, wa mbere nĩwe mũthamaki witũ. Nĩguo. Na tũtirĩ na ũngĩ. Na ũngĩthiĩ Uganda ũrie mũthamaki waku no, ũngiuga etagwo Ruto. Very true. Nĩguo. Deputy wake etagwo Kithure Kindiki. Nĩguo. Opposition etagwo Rigathi wa Gachagua. Nĩguo. Nĩguo. Ndũngĩthiĩ kuga tondũ nĩ ũthũire Ruto uge nĩwe atĩ nĩ Rigathi. Na tiwe. Nĩguo. Nĩ tũtige kugaga atĩrĩrĩ, marĩa nĩ tũraiga, tũrona marĩa nĩ matu, no na arauga aca ti matu, nĩ maĩ. Nona ũcio nĩ tũronekana kinya twĩna ũrimũ wa gĩthemba. Rĩu ũcio ona nĩ ũrimũ kana nĩ ta kĩ, kana nĩ kũgũrũka. Ona ndũngĩmenya. Rĩu ũngĩnjĩra wĩtagwo Maina njuge ndwĩtagwo Maina rĩ, ũcio ti mũgũrũki. Na haha nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩ Simon. Rigathi wa Gachagua. Na nĩ ngwendete. Na niĩ okorwo na kũrĩ mũndũ wanakĩaria maũndũ make mũno nĩ niĩ. Nĩguo nĩguo Niĩ nĩguo. ndakĩaragia na thirikari-inĩ. Very true. Na thirikari-inĩ niĩ rĩ, ndiĩ kĩndũ ndendaga. Nĩguo. Neherete rĩ, ndiĩ kĩndũ nyendaga. Ĩ nĩguo. Niĩ heanaga ũhoro wa nga. Wa Ngai. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, Mm. kĩambĩrĩria-inĩ gĩake kuma rĩrĩa eherire thirikari-inĩ Ĩ kĩarĩ kĩega mũno. nĩguo. No niĩ nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Rigathĩ nĩ arathiĩ aumĩte raini-inĩ. Eh. Mhm. Na nĩ arathiĩ orĩte mũno. Na ciugo ici ndĩraciaria haha, wĩtĩkie kana ũrege, Ĩ nĩ ũkuona kinya andũ aingĩ, andũ amwe makĩanjia kuma DCP. Okay. Nĩ ũkuona andũ, kwĩna andũ marenda kinya kũingĩra kĩama kĩu. Mhm. No ngaiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ akinyĩte handũ akona tarĩ we na akehũra gĩthũri. Mhm. Akona tarĩ we wĩkinyĩtie hau, Ĩ nĩguo. akariganĩrwo nĩ Ngai. Ĩ nĩguo. Na Ngai nĩ aigĩte nĩ ekũmũnengere bĩba nene mũno. Na aikara bĩba-inĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa gĩothe gũkorwo akĩenda Ngai nĩ ekũmũhe. Niĩ ngũmũteithia ta mũnabii wa Ngai. Mm. Niĩ ndithuranagĩra Nyĩrĩ. Ĩ nĩguo. Na niĩ nĩ ndĩmwendete. Mm. Na gũtirĩ mũndũ ũthũire. Niĩ ona mũthamaki no ndĩmwendete. Ĩ nĩguo. Ona andũ a ODM no ndĩmendete. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, ona ndĩmendete rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarona tweherie roho. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarona bũrũri wĩna thĩ. Wĩna thĩna. Na bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ ĩtano, Mm. ndakwĩra kwĩna andũ aingĩ mũno megũthiĩ gĩcagi. Ĩ nĩguo. Na mathĩna nĩ mekũingĩha mũno. Mm. No mũndũ ũrĩa ũgatũma tũingĩre thĩna-inĩ na mũritũ matwaga kũhoya nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ehe. Na mũndũ ũrĩa ũngĩtũma tũhotane na tuone kĩrĩa tũrenda nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ĩ nĩguo. Koguo ena maũndũ maigana Merĩ. no atũme tũhotane Mm. na no atũme tũgwe. Ĩ nĩguo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tu, na arĩa mamũiguagĩra mamũiguĩre, nĩ agĩe na ngoro ya kwenda andũ othe. Mm. Acoke augire atĩrĩrĩ, ambĩte kũhe andũ matũ nĩgetha athikĩrĩrie Gen Z, atumia, athuri, anake, aigue ũrĩa marauga. Agĩthondeka kĩama gĩtagwo DCP Sikiza Ground. No ndarĩ arathikĩrĩria ground. Mhm. Ground rĩ, Mm. nĩ andũ arĩa makoragwo area ĩyo wathiĩ. Ground nĩ andũ arĩa makoragwo mathoko-inĩ. Mm. Ground nĩ maũndũ marĩa mararĩrio hoteli-inĩ. Ĩ nĩguo. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ Sikiza Ground rĩ, Mm. we nĩ ũretĩkĩra gũthikĩrĩria ground. Ĩ nĩguo. Na ũrĩ njũria ndakwĩra ũguo nĩkĩ? Tondũ hena maũndũ niĩ kinya ndĩrakira ũguo ndĩ nyũmba ngarigoria atĩrĩ, ĩ maya nĩ ngwaria. Mũthuri ahota kuona tarĩ kũmũmena na aigua ndĩmwendete. No ndakwĩra Rigathĩ arathi atete kahora kahora kahora, na kwĩna ũru ũmuoheirie. Mm. Ona mwaga gwĩtĩkia, Nĩguo. mweterere 2027, 2026 Mm. ĩkiuga nĩ gũthira. Nĩguo. Ona tũkuona ndĩgũkinya gatagatĩ, ũru ũcio no ũkwĩyumĩria na nĩ mũritũ. Okay. Na kĩũndũ kĩu kĩeyumĩria rĩ, nĩ kĩũndũ gĩgatũma onake amenwo mũno nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Eh. We. Nĩ tũramwenda. Mm. Ona ithuĩ tũmwendete mũno. Nĩguo. No nĩ kũrĩ roho ũmuohetie ũguo. Mm. Na nĩ ũgũtũma aconoke mũno, na nĩ ũgũtũma ngoro cia andũ imũmene mũno. Mhm. Na kĩũndũ kĩu kĩo. Ĩ. Na niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgathiĩ, no kwĩna ũndũ wĩho. Okay. Njoke njuge atĩrĩrĩ, narĩ korwo ngoro yake amĩhingũra, ende andũ othe. Mm. Atige kwenda aya, akamena aya. Tondũ rĩrĩ, tuona kairĩtu kau kararumagwo nĩ kamũgĩkũyũ, kararumwo nĩ mũgĩkũyũ. Ĩ nĩguo. Haya. Ũngĩthiĩ kaunti ĩno ya Kiambu rĩ, tũtie Kiambu. Mm. Gavana nĩ kabira ĩrĩkũ? Nĩ mũgĩkũyũ. Haya, nake Rigathĩ arenda kũrehe mũgĩkũyũ. Eherie mũgĩkũyũ, arehe mũgĩkũyũ. Ĩ. Nĩguo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩno rĩu nĩ Sikiza Ground. Mhm. Nĩ harĩ na gũthikanĩrĩria. Mhm. Nĩ kũrĩ kũrehe andũ hamwe. Mhm. Kĩrĩa aretha rĩ, na kĩrĩa Ngai arenda kũmũhe rĩ, Nĩ anjĩtie gũkĩeherera. Okay. Gũtingĩtuĩka atĩ ũrenda ũyũ ehere, ũrehe mũndũ ũrĩa we ũrenda, na mũndũ ũyũ no mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Ũgacoka ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũcio ũramena rĩ, nĩ kũrĩ na andũ mamwendete. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenagwo nĩ andũ othe. Ĩ nĩguo. Njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, na maũndũ maya ngoretwo ngĩarĩrio, yani ũrĩ wona toguo rĩu tũikarĩte thĩ, tarĩ gũcira tũracira, tarĩ kwaria tũraria, ũguo nĩguo ngoretwo ngaigua Ngai akĩnjarĩria, tarĩ gũcokanĩria tũracokanĩria, na niĩ nĩ ndĩrona kwĩna ũgwati mũnene mũno. Ĩ nĩguo. Kwĩna ũgwati mũnene. Ngũria atĩrĩrĩ, Simon, nĩ kũrĩ na andũ marũĩrĩire Rigathĩ, na haha ti ndũmĩrĩri. Ĩ nĩguo. Kwĩ andũ marũĩrĩire Rigathĩ. Wa mbere etagwo Gathoni wa Mũcomba, nĩguo? Nĩguo. Wa kerĩ arĩ Ndĩndĩ Nyoro. Ndonete Karũngo ho. Karũngo wa Thang'wa, Njũũ Nyũtũ, Koimbũri. Nĩguo. Na Methũ. Na Methũ, nĩguo, na angĩ, na Amos Mwago, na mũtumia ũgwĩtwo Kate wa Rũgũrũ. Kwanja ũcio nĩwe yakanaga wa mburu aigua Rigathĩ nĩ ekweherio, nĩguo? Okorwo nĩ skiza ground rĩ, wĩna ma nĩ ũrathikĩrĩria ground Rigathĩ wa Gachagua, Kate wa Rũgũrũ ũndũ mwathiaga nake rĩ, ekũ athire kũ, akirire nĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩamũkiririe? Kaĩ DCP ĩrakiria andũ amwe, andũ arĩa makũrũĩrĩire makĩhotha gũkua kana gũtũra, matũra mathiaga nawe, meku andũ acio? Kate wa Rũgũrũ rĩ, eha? Maina wa Kamanda arĩ wa Jubilee na nĩ akũhũraga, eh? No ũkĩrehe Maina akĩingĩra DCP na ndambĩte kũricaini Jubilee. Nĩguo. Nona Kate wa Rũgũrũ rĩ, ehera? Na ndirakiuga eherire nĩ ũndũ wa Maina, mũthuri ũcio ndĩmũhete gĩtĩo. Maina wa Kamanda rĩ, tondũ nĩ okire masikize ground rĩ, nĩ aramwĩra nĩ arora ta mũthuri. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, agaga gũthiĩ kwĩ DCP nĩkĩ, gwĩ kĩama kĩu? Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Mataki rĩ, na nĩ mũgĩkũyũ rĩ, agaga gũthiĩ kĩama-inĩ kĩu nĩkĩ? Mũndũ ũgwĩtwo gavana Badirisa rĩ, na nĩ mũgĩkũyũ rĩ, agaga gũthiĩ kĩama-inĩ kĩu nĩkĩ? Eh? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Gathoni wa Mũcomba nĩ akirire, eh? Gathoni wa Mũcomba nĩ arũĩrĩire Rigathĩ piũ. Biũ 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 biũ. Mbara ĩrĩa ĩragwo Nginya arĩrage. Ĩ kinyarĩrage. Na ũmenye kwanja Gathoni wa Mũcomba, mama ma mũtumia ũcio nĩwe warĩ wa mbere kũrũĩrĩra Rigathĩ, na akiuga niĩ ndingĩka ũguo, ndikũ impeach mũndũ witũ, nĩguo? Nĩguo. Nĩkĩ gwathire ũkorwo wĩ mwega na kĩama gĩkĩ kĩraiga skiza ground? Kaĩ Gathoni wa Mũcomba nĩkĩ gĩkĩ kĩamũkiririe na inaga rwĩmbo rwaku agĩcoka agĩtiga? Angĩkorwo aya nĩ atongoria marainaga rwĩmbo rwaku na nĩ makira rĩ, ĩ mũndũ wa kawaida tani? Ĩ. Nĩ kuga hena thĩ. Hena thĩna. Hena thĩna. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Mburoti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town, ti handũ hanene ũguo. We wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna mburoti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Na rĩu hanyingĩre rĩu ndũmĩrĩri-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩwona Mount Kenya, tondũ kwĩna atongoria aingĩ mũno marenda matwarane hamwe na Rigathi no matikũingĩra kĩama-inĩ gĩake. Nĩguo. Aingĩ makarũgama independent. Nona tondũ nĩ maramwĩtigĩra na ngoro yake rĩ, mbara ĩrĩa ararũa rĩ nĩ njega tondũ nĩ atũhingũrĩte maitho na tũkamenya maũndũ maingĩ mũno. No mbara ĩno rĩu akĩmĩrũa rĩ, nĩ aratigire kũmĩrũa akĩgitagĩra ngoro yake, ndaramĩrũa agitĩire mũingĩ, aramĩrũa rĩu ĩmũgitĩre tondũ rĩu nĩwe wĩho. No niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ma, na nĩ ũrathiũrũrũkire America na kũrĩa kũngĩ, na arĩa mũmũiguagĩra na arĩa mũragĩire namba ciake, mũmwĩre ndakwĩra na Ngai Rigathi arathiĩ ũrĩte. Na niĩ no nyende kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre. Na tondũ ona ithuĩ tũrĩ oho nĩ twamenirwo, tweka mahoya Nyĩrĩ, angĩkorwo niĩ na nĩ mahoya tweka rĩ, ona wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcokia ngatho kwĩ ndungata ya Ngai mũnabii, tondũ hatũraga ũtũmagĩrwo andũ nĩ Maina Njenga. Na rĩrĩa twahoire Maina akiuga mbara nĩ eka atĩa, yathira, na akiuga ndakarũa kinya ũmũthĩ ũyũ. Rigathi ndereka mũcemanio andũ acio makamũkora. No korwo kũrĩ andũ angĩ mamũkoraga ti andũ a Maina, na andũ a Maina mamwendete mũno. Nĩwona ona andũ aya a Maina rĩ, tondũ nĩ Agĩkũyũ rĩ, ndũgabatara kura ciao. No ũgabatara. Rĩu rĩ, sikiza ground rĩ, karĩ gũcagũra andũ amwe. Sikiza ground rĩ, nĩ gĩtonga, mũthĩni, mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake, nĩ ũthikĩrĩrie andũ othe. Tondũ nginya mũrogi angĩũka gũgũikĩria kura ndũngĩmwĩra ndũkanjikĩrie tondũ wĩ mũrogi. Nĩma. Ndũngĩmwĩra. No nĩ ũraiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ marĩe mbia. Nyitaga Simon. No 2027 rĩ, maũndũ macenjie. Nĩ mbia ciao marerwo marĩ. Mbia icio rĩ, nĩ kuga niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ 2027. Ndoka mũcemanio tondũ nĩ ndĩrenda rĩ, nawe nĩ ũrenda. Nĩ ũrenda ngũhe kĩndũ na nĩ ndĩrenda ũkahe. Koguo ngiri ciakwa 20 kana 200 ndaruta ndakũnengere rĩ, nĩ igongona ndaruta kũrĩ we tondũ nĩ twaiguithanĩria na wauga ĩĩ nĩ ngarũgama nawe. Koguo ndamũnengere mũndũ ngiri 5 5 kana 10 10 kana 20 20, rĩu rĩtagwo igongona. Koguo rĩ, Rigathi nĩ amenye nĩ etĩkĩrĩtie andũ marutĩrwo magongona magacoka 2027. Tondũ nĩ marakĩrĩa mbeca. Kaĩ ũcio ũretwo mheshimiwa wa Mũthende rĩ, na niĩ ndingĩtinda ngĩmũhũra tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, ti nyamũ ĩraingĩrire, no Mũgĩkũyũ. Mahĩtia no gũkorwo nĩ kĩama kĩa UDA, kĩama nĩ ta nguo ĩno ũrĩa ĩngĩtarũka. Njuge atĩrĩrĩ, okorwo ti mbia rĩ, okorwo ti igongona rĩ, Simon rĩ, andũ a mbere rĩ nĩ maraiga nĩ maheirwo mbia, na atongoria makaiga nĩ kwaheanirwo, nĩ kwahũthĩkire mbia nyingĩ mũno. Rĩu nĩ igongona harĩa twaiguithanĩirie twĩ horo-inĩ, nĩ mũgathura ĩĩ, na niĩ ndetĩkĩra kũruta indo ciakwa ndamũnengere. Rĩrĩ nĩ igongona na nĩ rĩa tũnyitithania twatuĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Koguo na 2027 no ngiri o ũguo igongona rĩrĩa rĩ rĩngarũre. Rĩkwĩre we nĩ twarĩ kĩrĩko tondũ Ngai witũ nĩ wairĩ, nĩ wairĩko. Na Ngai nĩ ahingagia irĩkanĩro, na mwĩhĩtwo wothe mwanehĩtanĩra na mũndũ Wĩragwo ndũkana unange. Ĩĩ nĩ ma. Nĩguo. No baba wa kĩrĩma rĩ nĩ atwĩra rĩai mbia. Mbeca. No kĩambĩrĩria ugĩte atĩrĩrĩ, tigai kũrĩa mbia icio ti njega. Ĩĩ nĩguo. Acoka akiuga rĩu rĩai mbia ĩĩ kinya mũkero kinya gũtheka nĩ 2,000 anga ciĩthiĩ cikũrũkire. Rĩu no etĩkĩririe andũ na wĩmenyerere mũno o tũmwĩrire andũ marĩa rĩ 2027 rĩ gũtikanagĩo kĩũndũ ta kĩu kĩa mbeca kĩa mbere tondũ ithuĩ Agĩkũyũ tiga rĩu no mũndũ ũrĩa ũtangĩ understand ndĩrauga atĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũgakorwo gĩconoko-inĩ kĩnene mũno. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ Simon. Ĩĩ nĩguo. Mũbira rĩ ũbataraga ahũri nĩguo sabik na coach. Na coach. Referee na coach. Coach rĩ thĩinĩ wa mũbira ũcio rĩ nĩwe mũndũ ũrĩa wa bata. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩwe ũtũmaga team ĩyo ĩhotane. Ĩĩ nĩguo. Coach wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ no ndũngĩtuĩka sabik ũtuĩke mũhũri wa mũbira na nowe coach. Ĩĩ nĩguo. Umepotea. Very true. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ maũndũ mothe atĩ nĩwe. Nĩguo. Nĩwe coach, nĩwe kĩ, nĩwe kĩ, hatirĩ. Nĩguo. Nona niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra na Ngai ona wamena ciugo ciakwa nĩ ũkaririkana. Ĩĩ nĩguo. Ngai mũthamaki ũrĩa aheanĩte rĩ kũgũa gwake ũkanjĩra Mount Kenya. Nĩguo. No korwo nĩ tũgũcoka raini-inĩ rĩ Ngai nĩ akareka mũthamaki ũyũ wĩtagwo Stephen Kalonzo Musyoka aingĩre. Ĩĩ nĩguo. Na tondũ hena igongona andũ marĩkanĩire na gũkũ rĩ ũgakora ningĩ nĩ kwagĩa ngarari ya Kalonzo na Matiang'i. Nĩ niĩ president akaiga aca nĩ niĩ ngatuĩka. Haya o andũ acio rĩ twĩna andũ aigana atatũ, Kalonzo, Matiang'i na Rigathĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo. Mũndũ ũndũ raia nĩ ground nĩ ĩrĩte mbia rĩ ĩ ũmwe wao angĩhĩtia agũrwo nerwo arũgame nĩ gwathũka. Gwathũka. Arĩa mekuo nĩ macoka. Biũ. Niĩ nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, ngwenda kwĩra Rigathĩ, hingũra ngoro yaku, matũ maku ũthikĩrĩrie andũ na ngoro yaku yende andũ othe. Othe. Ona no ti andũ acio makũrũ ta rĩu nĩwona andũ arĩa marigicĩirie Uhuru. Ĩĩ nĩguo. Nĩo magũithirie thirikari yake. Tondũ matiendaga amenye kaũndũ na haha. Na nĩkĩo nginya twetwo State House o atongoria aya Uhuru aiga nĩekwenda gũthikĩrĩria ũhoro ũcio nĩo mekĩraga block. Andũ arĩa marigicĩirie mũthamaki ũrĩa twĩ nake aingĩ ao no arĩa mathũkirie thirikari ya Uhuru. Nĩguo. Na Ngai akiuga no magathũkia thirikari ĩgakorwo kuo. Ndakwĩra no mathũkĩtie. Nĩguo. Tondũ mbara iria ciothe cikoretwo ikĩrũa rĩ cianjĩtie na atongoria aitũ a Mount Kenya. Nona mbara icio igakinyĩra mũthamaki ũkonekana tarĩ mũthamaki. Tarĩ mũthamaki mũũru. Nona rĩu kinya mũthamaki aingĩrire mbara-inĩ atekũmenya ateharĩrĩirie tondũ ũyũ athi aria ũũ ũyũ aiga ũũ ũyũ aiga ũũ ũyũ aiga ũũ rĩu kinya mũthamaki akora nĩ ari Nĩ nĩ aririe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe witũ angĩkagũrwo rĩ nerwo nĩ tũgakũnengere wĩra rĩ Nĩ ũguo. Nĩ twate. Nĩ twate. No rĩu wa Kenya ciugo ta ici ndĩraria. Nĩguo. Ũngĩona kuona tarĩ kĩndũ tũrenda niĩ ndũkahe kĩndũ. Nĩwona? No niĩ rĩ ndĩraria ũguo ngĩrĩrĩra bũrũri na rũciũ rwa bũrũri witũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ niĩ nĩ ndĩrona bũrũri witũ matwĩ thĩna-inĩ. Nĩguo. Ĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo angĩgacoka na nĩ mwagũrirwo na mũkĩrĩrwo iti no ũgatigwo thĩna-inĩ. Nĩ ithuĩ. Ithuĩ tũgatigwo twĩ thĩna-inĩ. We nĩ wona security, indo ciaku nĩ ciagitĩrwo na nĩ ũraheo mũcara. Ĩĩ nĩguo. Ĩ ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ. Rigathĩ angĩninĩrwo macira make. Nero tiga mbara. Orera mũthuri. Na tuona twa thirikari ngũkũninĩra macira na twoya thirikari nĩngakũhe wĩra. Mũgeka atĩa? Hatirĩ. No ũkira. Angĩkaingĩra rĩ mũgeka atĩa? Angĩkaninĩrwo cira rĩ mũgeka atĩa? Hatirĩ. Kaĩ Mike Sonko rĩ ĩ ndaratũrĩte akirĩte. Ĩĩ nĩguo. Macira make ithe matirĩ igoti-inĩ. Ndarejestire kĩama gĩake. Nĩguo. Nĩkĩ? Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ agae kura cia Kalonzo. Ehe. Eh? Ĩĩ. Mũndũ ũcio, mũndũ ũngĩthikĩrĩrio kũu nĩ Agayane. Sonko. Ĩĩ nĩguo. Eh? Aborigiste kĩama. Mm. Coke mwethe mũndũ gĩkamba-inĩ. Eh? Mauti Kenya. Mm. Kalonzo ingĩra Mauti Kenya. Thiĩ ũgethe kura. Nĩguo. Thiũrũrũka bũrũri wothe. Thiĩ ũgethe kura. Ithuĩ tũtiethaga kura. Nĩguo. Ithuĩ tũkoragwo na ĩmwe. Rigathĩ wa Gachagua rĩu tiga gũikara Mauti Kenya. Mauti Kenya nĩ ĩkũiguĩte rĩu na me thutha waku. Thiĩ na gũkũ Nyanza, thiĩ Mombatha, thiĩ kũrĩa kũngĩ ũgethe kura. Nĩguo. Ona tondũ niĩ ndiũ nĩkĩ Simon niĩ ndiũ nĩkĩ mama mama. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndĩrona hena ũgwati mũnene wĩ mbere. Nĩguo. Na nĩ mũnene. Na ti mũnini. Ĩĩ. Nĩ ma no hakorwo hena guo. Ndamwĩra ti mũnini. Nĩguo. Eh? Ta rĩu rĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, he andũ ngũtarĩire ndakũria atĩrĩrĩ, kana ngoria ndiũĩ nũ ngũkĩũria. Nĩguo. Gathoni wa Mũcomba rĩ, athire kũ? Na mathiaga hamwe na Rigathĩ. Nĩguo. Ndĩndĩ Nyoro athire kũ? Koimbũri rĩ, gwathire atĩa agĩkira? Ndaiguĩkanaga, ndonekanaga, na mathiaga kĩndũ gĩkĩ. Nĩguo. Nĩkĩ gĩkĩ onire? Ona he mwĩroreri rĩ, ta ikia maitho kabere ma kĩroho ĩ, nĩkĩ gĩkĩ onire? Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ gwĩtwo Simon rĩ, Matha wa Karũa marathiaga hamwe na Rigathĩ. Nĩguo. Ekũ Matha wa Karũa to matirathi hamwe. Nĩkĩ gĩkĩ marathi monete macokete na thutha? Niĩ ndoka kũmwĩra ta mũnabii atĩrĩrĩ, kwĩna gĩthĩna kĩho na nĩ kĩnene. Na njĩra Rigathĩ kũrĩ ũru ũkuoheirie. We. Kũrĩ ũru ũkuoheirie. Na maũndũ magakorwo me maigana. Merĩ. Either wĩtĩkĩre ũthikĩrĩrie ground, ũnyitane na nĩ mũkahotana. Kana wamue ũgũikara kĩrĩma, ũretha gĩtĩ gĩa president. No niĩ rĩ, thirikari ĩgĩkaninĩra cira rĩ, nĩngakorwo na thirikari 2027. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita ciugo ciakwa. Nĩndanyita wega mũno. Matha wa Karũa eha? Irega kũmuona. Tondũ aratũraga mũtetagĩra kinya wakiri wake rĩ, nĩkĩonire. Kĩtu wa rũgũrũ nĩkĩonire. Matiang'i nĩkĩonete. Wijini wa Marwa rĩ, nĩkĩonete na marathiaga hamwe. Ĩĩ. Eh. Kaya andũ aya marigicĩirie kwanja reke ngwĩre. Nona andũ acio? Acio atatũ. Seneta wa Murang'a, seneta wa Kiambu na mũndũ ũyũ witũ, andũ acio nĩ magatũma bũrũri ũthiĩ irima. Okay. Niĩ ndaigua ũguo tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda harĩ o. Nĩguo. Niĩ ona Karũngo wa Thang'wa tũtirĩ twatũngana ũguo, tũtũnganĩte nake rita rĩmwe ona tũtiaririe. Eh? Tũtiaririe. Karũngo wa Thang'wa ndamuonete tũkĩhoya nake harĩa ha Mũigai ũtukũ. Ĩĩ. Akĩnjĩra ũrĩa arumirwo nĩ mũndũ wa Kameme. Na akĩnjĩra hoera ngona gĩtĩ gĩa seneta. Nĩkĩo ndĩrenda kũrũgama. Na nĩ ona rĩu nĩ njũĩ ndaririkanaga. Nĩguo. Na Karũngo wa Thang'wa nĩ niĩ twarĩ nawe harĩa ha Mũigai. Warĩ na stress nyingĩ mũno. Wakomeire kinya metha. Eh? Nĩ ma stress na ũrĩa arumĩtwo nĩ mũndũ ũcio na akĩnyonia kinya message ya mũndũ wamũrumĩte kuma Kameme. Eh? Na mũndũ ũcio ngĩmwĩra gĩa na hinya na wĩhoke Ngai. Nĩguo. Na nĩngũkũnyitĩra na mahoya. Na gĩtĩ kĩu Ngai nĩagakũhe. Yeah. Acio mararia rĩ no magaconoka. No magaconoka. Niĩ ndirĩ ndona Karũngo wa Thang'wa rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo. Niĩ ona ndirĩ bata nake. Nĩguo. Niĩ ona ndirĩ kĩndũ ndĩrabatara harĩ we. Ĩĩ. No na githĩ ndonire gĩtĩ. Ĩĩ nĩguo. Ona rĩu ĩ matikĩrĩ mwena wa one term. Ĩĩ nĩguo. Na githĩ matirakĩigua mũno. Acoka gĩtĩ rĩ, mwena wao ũcoke ũgwe rĩ, nĩ akauga one term rĩngĩ. Na githĩ ndagakorwo gwĩ thirikari nĩgetha arutĩre andũ wĩra. Ĩĩ nĩ ma. Ĩ mũkenya rĩ, agakorwo ha? O hau. We mũgenya ũgatigwo wĩ wika Ũgatigwo wĩ hau na ndũkamuona. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga andũ aya nĩ hinya mũno kinya gũthiĩ handũ. Handũ Rigathĩ atarathi matithiaga ũguo. Handũ e harambĩ matithiaga oro ũguo. Eh? Handũ ũramahũrĩra thimũ maigue nĩ matingĩoya thimũ. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ona ndimahũrage, niĩ ona ndienda. Niĩ kwanja niĩ mũndũ ndakananjĩre ndĩmũtware kwĩ mũtongoria mũna. Nĩguo. Tondũ andũ acio reke ngwĩre. Tindanagĩra nao. Nĩ andũ Yani muonaga ta tũmakuhĩrĩirie mũno, no ndakwĩra mwena wa one term na mwena wa two term, meciria nĩ maya mamwe matongoria acio. Ĩ nĩguo. Na nĩ atongoria aritũ mũno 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 mũno, ũtangĩhota kũma understand mũno. Nĩguo. No Ngai witũ rĩ, no egũtũiguĩra tha. Amen. Na niĩ ndaria maũndũ maya njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai Nĩguo. na roho wa Ngai, na ndamwĩra hingũkai maitho, tigai kwaria ũhoro wa one term na two term, mũkona kinya ta twoire gĩtĩ na Nĩguo. twanjia gũbanga thirikari rĩu atĩ nĩ wĩra tũraingĩra hena mwaka wa 2026. Very true. Nona wĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩkahota rĩ, nĩ tũgakena na Ĩ, nĩma, tũgothe nĩma. Ngai. Nĩguo. Ĩ tũngĩkagwa Ũgathiĩ atĩa? gũgathiĩ atĩa? Ĩ nĩguo. Nĩ ũrona Mount Kenya tekagia maendeleo tũngĩkagwa? Ĩ, nĩ hinya mũno. Rĩu no ũkuona mũgũrũki ũngĩ akiuga tũtikagwa, we tũtigithie. Muonaga ta itamenyaga ũrĩa, ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga. Ĩ. Muonaga rĩngĩ Ngai tekũraihu mũno nani, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ umĩte njĩra. Nĩguo. Ngai nĩ arathiĩ akũreketie. Amen. Akũreketie na wenda gwĩtĩkia 2026 tũgĩkinya mweri wena hau nĩho ũkanjia kuonera. Eh. Ciugo ici ndaria ũmũthĩ ũyũ, 2026 Rigathĩ nĩguo ũkanjia kũmenya na nĩma no ũimire njĩra-inĩ. Ĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ na andũ mena ruo nawe mũno, nĩ kũrĩ na andũ marakwenda mũno, no makinya harĩ we ngoro ciao irathiĩ na ironda. Na niĩ njaragia niĩ kĩmũnabii, no korwo tiguo rĩ, onona video ĩno nonero rĩ, amĩthikĩrĩria rĩ, onaga kwĩra andũ rĩ, nĩoĩ ngoro yake ũrĩa ĩhana. Nĩguo. Ĩ nĩoĩ ngoro yake ũrĩa ĩhana. Na Ngai ndaragia maheni, Ngai ndaheanaga ndũmĩrĩri ya Cia matũhũhũ. maheni, nĩma, nĩma. Ndakũra Rigathĩ wa Gachagua, nĩũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩhana, na niĩ ndigũthũire na ndingĩkũmena, na niĩ ndikũgathagĩrĩria na ndingĩkũmenithia. Niĩ nĩ ũhoro wa Ngai heanaga. Nĩguo. Na niĩ nĩ ngwendete mũno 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 mũno. Ngai nĩ augĩte ehera thirikari-inĩ, ambe atanamba gwĩka ũndũ ona ũmwe, erĩtwo athiũrũrũke na mahoya kaunti ciothe cia Mount Kenya. Okay. Ona ambe athiũrũrũke na maho Na mahoya. Rĩu nake Caitani rĩ, okire agĩtũtegera haha mahoya-inĩ ma Nyĩrĩ Ma mbere. nĩgetha one Maina wa OTC ekwendaga kũnjũragithia kũrĩ Maina Njenga. Ala, Maina la, la. ndokĩte kũragana. Ĩ. Niĩ ndiũĩ kũndũ kana marĩ mbara, niĩ ndietĩte Maina. Maina no kũigua aiguire kwĩna mahoya ta ũrĩa arĩa angĩ Maiguĩte. maiguĩte. Na niĩ Ngai angĩrothũra, angĩkorwo niĩ nĩ ndarĩ na rĩciria ta rĩu Nĩguo. kana ngabanga ũndũ ta ũcio, Ĩ. Ngai angĩrothũra ngũkũhũrithia niĩ itakĩrĩ njeci yakwa, ngũkũhũrithia ng'unĩke nakĩ? Ona ũragunĩka nakĩ? Nĩ ndĩrakũhoera na ngĩkwĩra ngũnyitĩrĩire mũno, njoke atĩ ona Ngai ndangĩtĩkĩra maũndũ ta macio. Nĩguo. Koguo niĩ njuge ma Rigathĩ wa Gachagua, thikĩrĩria ciugo ici tu, ndakwĩnyihĩria, thikĩrĩria ciugo ici, na no nyende ũthikĩrĩrie video ĩno yothe, na wamĩthikĩrĩria rĩ, nĩ ũkũmenya harĩa hena thĩna, tondũ maũndũ mamwe ndingĩgwetera haha. Rigathĩ, reke ngwĩre, nĩ tũkwendete na wĩna bĩba ya Ngai, no nĩ ũrathiĩ ũrĩte na gwĩkinya mweri wena kwĩna ũru mũnene mũno ũkuoheirie. Niĩ ndiũĩ kana nĩ andũ mekuma kĩama-inĩ, ndiũĩ kana aya ũkuona andũ kwagĩa na ciama ingĩ, Nĩguo. ũkuona andũ manjia kũnyitana, ũkore kinya mũndũ aiga ndigũthiĩ Jubilee, ndigũthiĩ DCP, Nĩguo. independent. Nĩguo. Na mũndũ ũcio no agathurwo. Ĩ tondũ nĩ nginya handũ kinya andũ manjie kũnyarara Nĩguo. kĩama kĩu. Ĩ. Niĩ nĩ ngũmũhoera mũno Nĩguo. na njoke njuge atĩrĩrĩ, to mwena wa Rigathĩ wĩna thĩna, Ĩ nĩguo. ona mwena wa mũtongoria ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ ũyũ, Nĩguo. onake amenye Ngai nĩ arona kĩrĩa ahithĩte ngo Ngoro ngoro. na akaiga aingĩra 2027. Nona 2022 ĩ ndiatarĩirie maũndũ marĩa mothe moya thirikari mageka. Ĩ nĩguo. Saimo, twaingĩra mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ngoka ngwĩre kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake. Nĩguo. Na reke ngwĩre mũndũ ũcio nake aingĩra, andũ aitũ mamenye mũndũ ũcio aingĩra Nĩguo. twĩna thĩna mũnene mũno. Ehe. Na aingĩra nĩ agacenjia katiba. Okay. Nĩ ĩgacenjio kĩa hinya, Ĩ. mũkĩendaga na mũtekwenda, na mwana ũcio, mũndũ ũcio nĩ egũikara mĩaka 20. What? Kai. No Ngai amũragire. Acenjia katiba. Niĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũtikone niĩ tarĩ matũhũ thiaga ngĩaragia. Nĩguo. Na Ngai wakwa niĩ Ngai nĩ anjaragia na njĩra ĩmwe nene mũno, no ndamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio acoka nĩ agacenjia katiba. Na ti kuga atĩ andũ aitũ arĩa mamũnyitĩrĩire a Mount Kenya, ti kuga atĩ matingĩehera. No kũrĩa mehera rĩ, kũrĩa marathiĩ rĩ, mathiĩ kũninwo. Mathiĩ kũninwo. Nona koguo mwena ũyũ ti kwega, mwena ũrĩa ti kwega. Nona tondũ mangiuma rĩu mwena wa thirikari ona matigĩona kũhũragwo mũno, tũmahũraga tu no ũndũ ũcio wa kĩama. Nĩguo mũndũ ũcio angĩricaini ũmũthĩ angiugĩrwo ngemi, ona ekĩte ũru aratwĩkĩte ũru angiugĩrwo ngemi, nĩ matige kũhũrwo mũno tondũ rĩrĩ andũ acio Agĩkũyũ me thirikari-inĩ ũmũthĩ ũyũ mangiuma thirikari-inĩ moke mwena ũyũ ũngĩ marĩturagĩria mũndũ maru. Kũrĩ mũndũ gũtuĩka ngai yao mamũinamage. Na niĩ ndĩrakwĩra Saimo, niĩ ndiũkaga kwaria o ũguo papapapapa, nyambaga kũthikĩrĩria mũgambo na nĩ ndĩ tũikoretwo ngĩigua na kũu thĩinĩ tarĩ gũtherũka iratherũka, ngarigwo ngũthiĩ gũciaria atĩa. No niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, ngũciaria andũ mamene no nĩ makaririkana. Niĩ ndĩraiga mwena ũrĩa ti kwega na mwena ũyũ ũngĩ ti kwega. Ona koguo twĩna twĩna thĩna mũnene. Koguo rĩ ona acio me thirikari-inĩ rĩ marauma mathiko. Mathondekire ciama ciao. Ningĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩehera thirikari-inĩ inyuothe, nĩ gũtigagio mũndũ ũmwe wa kũmwĩraga ũrĩa kũrathiĩ. No ndũngĩtua atĩ andũ othe nĩ thũ. Na we warĩ thirikari-inĩ, maũndũ marĩa waremirwo nĩ gwĩka rĩ, reke acio angĩ meke. Nona tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkaga maũndũ mothe akarĩkia rita rĩmwe. Ĩ tũngĩaria ũhoro wa ma tũtekuga atĩrĩrĩ tũrenderera mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Nona no rĩu andũ makiuga atĩ nĩ wagweta ĩ ũgakora nginya mũndũ arakwandĩkĩra one term, one term, na ũngĩ two term, two term, tondũ ndwambaga gũthikĩrĩria nĩkĩ kĩrerwo. No niĩ ngũmwĩra andũ arĩa twĩ nao na Simon ndikwendaga tũthiĩ mũno, no he handũ ngwenda tũtirihe naho. Please humbũrĩria rĩrĩ Ezekiel 19 na no karaini gaka karaini kamwe thomera karaini ka 19 hau ĩmwe na igĩrĩ nĩgetha mũmenye andũ arĩa twĩ nao nĩa. Na gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wĩ thirikari-inĩ na ũtarĩ thirikari-inĩ agathurwo kana ahĩtũke akorwo akuĩte mũrigo waku. Mĩrigo itũ no ĩkuirwo nĩ Ngai. Twende Ngai na njĩra yothe tondũ ona mũthamaki Ngai no ororoie ngoro yake, tondũ ona angĩehera na tũgĩe na andũ angĩ na ngoro citũ nĩ nyũmũ tũgakorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Na ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nona thirikari ĩrĩa ĩngĩroka ici channel ici twĩ nacio kũrĩ maũndũ tũtarĩaragia na weterere kwĩ maũndũ matarĩaragio. We ngoja nĩ gũkũritũha mũno. Ũkandirikania ũnjĩre Reverend nĩ wanjĩrĩte. No ũkaria rĩu nĩ ũkaria ũgathiĩ njera ũkauma ũgoka ũkaria rĩngĩ tondũ ũhoro wa Ngai ndũngĩaga kũheana. No nĩgatũhinyĩrĩria. Nĩwona kinya ũrĩa mũndũ aingĩraga channel-inĩ yake ũkaruma mũndũ ũkaruma mũndũ ũkaruma mũndũ. Nĩguo nĩ gũkũritũha. Gũkũritũha mũno. Na andũ aitũ nĩ mekũrĩana mũno. Rĩu tiga ũguo andũ maigaga thirikari-inĩ, anga opposition, anga nĩyo ĩrarĩire ng'ania, anga thirikari gũtirĩ. Ithuĩ tũgakorwo tũkĩrĩana enyewe kwa enyewe. Mũndũ agakuohagĩria ũkĩinũka akarĩha andũ a nduthi ũkoragĩrwo hau gate-inĩ ũkĩingĩra. Na ndakwĩra ciugo ici nĩ ũkaririkana. Na niĩ nĩ ndĩraiguithĩka ũndũ ũcio wĩho. Andũ nĩ gũkira makirĩte na mũthiĩ na mbere na kũrumana. No ndakwĩra thirikari ĩngĩ tũrathiĩ ndigakũrumaga online, ndũkanumaga. Nĩ gũkũritũha. Na nĩ ma nĩ ndĩrona ũguo ũndũ ũcio wĩkuo. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megũthitangwo. Nĩguo. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo ikuũ cia ruo ũru mũno. Nĩguo. Video icio rumanaga kũrĩ andũ matũraga, kũrĩ andũ matũraga macigaga macigaga macigaga. Nĩguo. Na nĩcio magagũcirithia nacio magĩkũraga. Koguo mũndũ nĩ amenyerere akĩaria. Na nĩ kũru kuma thongoria-inĩ Kinya wa jiko-inĩ nĩ kũru. Karĩa wanjambĩtie rĩna nĩ wanjĩkire. Ĩĩ. Gakaga video. Ĩĩ. Agakũrutĩra. Ndakwĩra mũka mũndũ akohagĩrĩrwo kinya akohagwo kinya na mũkanda. Ĩĩ. Kohererwo nduthi ĩgagũkururia ũgatwarwo mũtitũ. Atĩ kĩ? Ĩĩ. Rĩu niĩ njaragia andũ makona ta itamenya ũrĩa ndĩrauga. Wacha tuingie serikali ingine. Hizi social media ũrĩmĩhũthagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ti atĩ ona nĩ watho wa thirikari. Eh? Nĩ maũndũ marĩa marekwo. Ĩĩ. Mũndũ arĩrĩhaga mũndũ 50,000 100,000. Mũndũ ũcio thiĩ mũrage. Mũndũ ũcio thiĩ munange magũrũ. Eh? We? Ĩĩ. Maũndũ macio mekuo na gĩ-spirit kĩu gĩkuo. Tũthomere hau ndĩrenda. Ũigua andũ arĩa twĩ nao. Ĩĩ, nĩguo. Ũrĩa mahana. Na kĩrĩa gĩtũmĩte mahane ũũ nĩ gũkorwo nĩ mohĩgĩrĩire mũno gũkorwo thirikari-inĩ marĩ macibũ, marĩ DO, marĩ MP, marĩ kanjũra, marĩ nĩ mohĩgĩrĩire mũno na makamenya maũndũ maingĩ. Koguo rĩ, maũndũ maya mũrona tũgĩko rĩ, nĩ maũndũ moĩ na nĩ maũndũ mamenyerete. Kũhinyĩrĩria andũ nĩ moĩ kinya kũhenia andũ. Tũgacoka thirikari-inĩ mũkariganĩrwo. Thoma. Wanjĩra Ezekiel 19 verse 1. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ningĩ ambĩrĩria macakaya makoniĩ athamaki a Isiraeli ũmere atĩrĩ, atĩrĩrĩ, maitũguo ahanaga ta mũrũthi wa mũgoma. Maitũguo ahana ta mũrũthi wa mũgoma. Arĩ gatagatĩ ka mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ. Wakomire kĩmamo-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma maitũguo aringithanio na mũrũthi? Mũciari. Twĩna atongoria mahana mũrũthi, nyamũ no makũrehe ndagĩka o yothe. Okay. Na nĩkĩo ciana citũ cia Gen Z irakua. Nĩ twamathurire matũtongorie. No gũtirĩ ndawa. Angĩ no makũrĩe ũthire. Nĩguo. Athome rĩngĩ. Ningĩ ambĩrĩria macakaya makoniĩ athamaki a Isiraeli ũmere atĩrĩ, atĩrĩrĩ, maitũguo ahana ta mũrũthi wa mũgoma arĩ gatagatĩ ka mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ. Wakomire kĩmamo-inĩ kĩa mĩrũthi mĩĩthĩ. Na ũkĩrera ciana ciaguo. Warerire kĩana kĩmwe kĩaguo gĩgĩtuĩka mũrũthi ũrĩ hinya. Mũrũthi ũcio ũkĩmenyera gũtamburanga kĩrĩa wanyita na ũkarĩaga andũ. No igua thutha wa kũrerwo, nĩ mũrũthi ũgĩthiĩ kĩmamo-inĩ kĩa mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ ciana ũgĩcagũra kana kamwe ka mũrũthi ũgĩkarera wega. No kaigana rĩ, kaigana rĩ, nĩ tũrĩa mũndũ agimara waigana wagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩyethera. Gakĩanjia gũthiĩ gwethaga kĩndũ gĩa kũnyita gakarĩa. No gagĩthiĩ gagĩkinya handũ ũgĩtiga rĩu kũhĩtaga thwariga. Ũgĩtiga kũhĩtaga nyamũ cia gĩthaka. Ũkĩambĩrĩria kũrĩa andũ. Nĩguo. Ũkĩenda hakauga atĩrĩrĩ. Nacio ndũrĩrĩ ikĩigua ũhoro waguo, naguo ũkĩgwatĩrio irĩma-inĩ rĩao. Ũgĩtwarwo bũrũri wa Misiri, ũgucĩtio nĩ icũhĩ cia maniũrũ. Na rĩrĩ, nyina wa mũrũthi ũcio yonire mwĩhoko wayo ndũnahinga, na itanya rĩayo nĩ rĩatuĩka rĩa tũhũ-rĩ. Arauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nyina wa mũrũthi ũcio yonire mwĩhoko wayo ndũnahinga na itanya rĩayo nĩ rĩatuĩka rĩa tũhũ-rĩ, ĩkĩoya kĩana kĩngĩ kĩayo ĩgĩgĩtua mũrũthi ũrĩ hinya. Naguo ũgĩcangacanga gatagatĩ ka mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ, nĩgũkorwo nĩwatuĩkĩte mũrũthi ũrĩ hinya. Mũrũthi ũcio ũkĩmenyera gũtamburanga kĩrĩa wanyita. Arĩkie. Na ũkarĩaga andũ. Ũcio rĩu nĩ wa kerĩ. Nĩwamomorire ciĩhitho ciao iria nũmu na ũkĩananga matũũra mao, bũrũri ũcio na andũ arĩa othe matũũraga kuo. Makĩiyũrwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa mũrũthi ũcio. Wa mũraramo waguo. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ikĩũkĩrĩra, ndũrĩrĩ iria cioimĩte ng'ongo, iria ciagũthiũrũrũkĩirie, ikĩmwambĩra mĩtego Naguo mũrũthi ũcio ũkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩao. Makĩũgucũrũria na icũhĩ cia maniũrũ, makĩũingĩria kĩara-inĩ, makĩũtwarĩra mũthamaki wa Babuloni, makĩũikia njera, na nĩ ũndũ ũcio mũraramo waguo ndwacokire kũiguo kũu irĩma-inĩ cia Isiraeli rĩngĩ. Maitũguo atariĩ ta mũthabibũ. Ona tigana kũu kũngĩ. Nĩguo. Ngwendaga oro hau. Nona mũrũthi ũrarera kĩana gĩkaigana, gĩatiga kũrĩa nyama, na mũrũthi ũrĩaga nyama, ũkĩanjia kũrĩa andũ. Nĩguo. Na nũĩ mũrũthi no ũkũgerire ngero ndũrĩaga mũndũ. Nĩguo. Ndũrĩaga mũndũ. No ũyũ ũkĩgera ngero, ũkĩanjia kũrĩa andũ. Nĩguo. No nyina rĩ, ĩkĩona mwĩhoko wa mwana wayo rĩ, Nĩguo. nĩ wate kĩrĩgĩrĩro. Ũgĩkĩona wega rĩ, tondũ ndĩrĩo maitũ rĩ, reke njoe kĩana kĩngĩ, ndĩkĩrere. Kĩrere, nĩguo. Nakĩo ndakĩrera rĩ, gĩkĩhana o kĩrĩa kĩngĩ. Nĩguo. No maũndũ macio mothe maiga atĩrĩrĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ rĩ, Nĩguo. makĩnyitana ng'ongo ciothe, makĩrana mũrũthi ũyũ no kinya tũũtege. Nĩguo. Makĩũtegera irima-inĩ rĩrĩa yathiaga kũmama. Maũtega rĩ, harĩa wathiaga kĩmamo-inĩ rĩ, wa mbere twero wathire ũharũkĩtio mabini iniũrũ kinya Misiri. Wa kerĩ naguo ũkĩgwatio ũgĩtwarĩrwo mũthamaki wa Babuloni. Wauga atĩ kinya nĩwekĩrĩte itũra na bũrũri guoya. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa tũrathura rĩ, nĩ andũ tũrerete na gĩkristiano. Nĩguo. Andũ moĩ thĩna nĩ kĩ, no twarĩkia kũmathura rĩ, matuĩkaga mĩrũthi ya kũrĩa andũ. Na nĩkĩo andũ marakuĩra thibitarĩ, nĩkĩo Gen Z nĩ marakua, nĩkĩo mũndũ arakua na agateo kware, na ũhoro ũcio ũgathira, na ũgakira, na ũgakira. Tondũ kwĩna andũ mahana mĩrũthi. Na rĩu rĩ, nyina rĩ, ĩkĩona tondũ nĩ ndate kĩrĩgĩrĩro kĩa mwana ũcio wakwa rĩ, reke njoe ũngĩ. Rĩu tũrenda kuoya o mĩrũthi ĩngĩ tũmĩtware. Rĩu nyina nĩ mũingĩ. Ona, ningĩ tũrere mĩrũthi ĩngĩ, na tũhĩngĩce na gũkũ mũno, tũmĩrere, no yakinya rĩ, ĩkanjia kũrĩa andũ. Nĩ niĩ ndagũteithirie, ũkĩona gĩtĩ kĩu, no mũndũ ũcio wateithirie rĩ, aranjia gũgwethera kĩrĩi. Nĩgetha ndũkanamũcambie kana ndũkanamwĩre nĩ wanyumire wĩra nĩ twarĩkanĩire. Koguo mũndũ ũcio no akũragire. Kaĩ tũtarona mũtumia ũraria kũrĩa kĩrĩa, kũrĩa ndiũĩ kana nĩ Amerika kana nĩ kũ. Ararĩria MP ũyũ wĩtagwo Kwenya. Kwenya ũrĩa wa Kĩnangobu. Arauga nĩ amũnengerire mirioni 30. Nĩ amũnengerire mirioni, mwana wake amũnengerire mirioni 30 kũringana na ũrĩa marĩkanĩire, anga endie sanitizer, anga kĩ, ndiũĩ kana nĩ ciĩtagwo atĩa, citũmbĩra Maski. Maski, ndiũĩ nĩ ndĩraigua nyina agĩcitarĩria wega. Mwana ũcio ũndũ ndarĩ na mbia icio rĩ, iria arĩ nacio rĩ, agĩthiĩ agĩkomba, agĩkomba, agĩkomba. Tondũ etĩtio mirioni 30 nĩ MP ũcio rĩ. Na nĩ akĩmwĩrĩte ũrĩa egũcokia rĩ, kinya ũmũthĩ ũyũ. Mwana ena depression, mwana nĩ arandayo mbia, tondũ ũyũ nĩ mũrũthi wathurirwo. Ũgaikarĩre gĩtĩ, handũ ha ũteithie andũ na wĩna hinya rĩ, wathire kũrĩa ciana itũra rĩu. Ona, na tũkaragia ma, tondũ mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ, na mũtumia ũcio ndangĩhenania. Ta njĩra wĩ MP, ũhenetie mwana, agakua mbia, agakomba mbia. Na kwĩna mawakiri me Kenya, nao mahana mĩrũthi, matingĩtetera mwana ũcio. Kwĩna thirikari ya bũrũri wa Kenya, no tondũ MP ũcio e thirikari-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũngĩmwĩra cokia mbia icio. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra, tondũ ũrĩa nĩ mũrũthi, no aikaranagia na mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ. Na makorwo marĩkanĩire, rĩu tũtirĩrĩaga nyama, tũrĩrĩaga andũ. Nĩkĩo ũrona bũrũri wĩna thĩna, tondũ rĩu andũ a Kĩnangobu arĩa maraiguire rũgano rũu rĩ, mũndũ ũcio nĩ kwaga agĩte mirioni 30. Ndangĩaga. Ndangĩaga. Nĩguo. No mũthĩni athiĩ akomba, oya atĩ ndakomba mbia ici kũrĩ andũ, nĩngateithĩka na njokie mbia ciene. Rĩu mwana ũcio ena thĩna mũnene mũno. Mwana ũcio mũndũ wĩtwo MP Kwenya, mwana ũcio akua nĩ depression, ũkũgunĩka nakĩ? Mwana ũcio wamũtunya mbia, wagunĩka nakĩ? Ndũgũtũra gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ no mũrĩkĩrwo mabini-inĩ ũrũ, mũconorithio Nĩ ndũrĩrĩ. Nĩ ndũrĩrĩ, mũtwarwo Babylon. Na nĩkĩo mũrona kũrĩa guothe mũrathiĩ mũkaugĩrĩrio. Tondũ, na niĩ ndaiga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ, amwe nĩ athure, Na angĩ ti athure. Ona wona makiugĩrĩria na gũkũ na makonekana ta mena mũgambo mũno, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mĩrũthi tũrarera. Na ĩgathiĩ gũtũtambura. Na ndĩgatũtambũra, ona ũtungata witũ ndĩkaũtambũra. No niĩ nguga atĩrĩrĩ, igũrũ mũno nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũteithagia andũ ake. Ona mwatũhinyĩrĩria, ona mwage gũtũthikĩrĩria, niĩ ta nĩ njugaga niĩ ndirĩ wa one term na ndirĩ wa two term. Niĩ ndĩ ithenya-inĩ rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai na kũhoera bũrũri. Niĩ ndũngĩngiria kũhoera Rigathĩ, na ndũngĩngiria kũhoera mũthamaki, na ndũngĩngiria kũhoera ODM. Niĩ hoyagĩra andũ kĩ othe. Koguo rĩ, we wendaga tũine rwĩmbo rwaku nĩgetha ũnyende atĩ ihoya-inĩ rĩakwa kana ingĩka kaũndũ ngwete mũndũ ũtendaga, ndũkanjarĩria, tiga kũnjarĩria, tiga kũhe ũteithio waku tondũ na ndigwĩtagia. No nĩ atĩrĩrĩ, no kinya twarie ma. Andũ arĩa me mwena wa opposition mahana mĩrũthi, Ngai ndakanareke magaikarĩra iti. Andũ arĩa me thirikari-inĩ mahana mĩrũthi, meharĩirie gũgatũtamburanga 2027, Ngai ndakanareke makona thirikari. Ndamũhoera wega wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Ona arata arĩa makũhanĩire tarĩ mũrũthi matakwendagĩra wega, onawe nĩ watunyirwo, nĩ warwarire, ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wone wega wa Ngai, na Ngai arotũrania hamwe nawe. Reke tũthiĩ tũkaharĩrĩrie kũrĩa kanitha-inĩ nĩgetha tũmweterere keca ya mũthenya ũmũthĩ. Tũkwanjia themwe kinya rũciũ rũcinĩ, na ũngĩenda gũka na nguo nĩ kũrĩ na gwa gwĩthambĩra, no ũke tũkece tũnyue cai rũcinĩ, tũthiĩ na mbere na igongona rĩu rĩngĩ rĩa atumia ndigwa, single mother, single father, inyuothe na arĩa mahikanĩtie mũke nĩgetha tũine na andũ acio, tũmonie wendo na tũmonie nĩ tũmendete. Koguo ũmũthĩ nĩ keca, rũciũ Saturday mweri 13 tũkorwo na atumia a ndigwa na twarie twĩ hamwe ũguo tũkene. Njuge Ngai amũrathime. We ũkwenda gũtũhe support yaku, ũngĩtũteithia kũrĩha hema, ũngĩtũteithia kũgũra kĩna, kũgũra soda, kũgũra irio, kũgũra mĩtu ĩrĩa tũkamahe, namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Namba ĩyo noyo ũngĩnyita nayo angĩkorwo no wende nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thank you, thank you so much, Prophet, nĩ ũndũ wa ndeto njega waria mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona kiugo kĩu warĩkĩrĩria nakĩo rĩ, ngwĩciria rĩu nĩ kĩaumĩra wega. Nĩ ngũrigagwo twathoma kiugo kĩu nĩkĩ, no rĩu mũico mũico nĩ ndona nĩ kĩaumĩra wega, atĩ nginya nĩ ngũrigagwo atĩrĩrĩ, na gũkũ mĩrũthi ĩrauma nako na mũciari. Ũguo rĩ, andũ aya mokaga ground tũkamarera wega, magoka magatwarĩria wega, macoka mathiĩ harĩa rĩ, makambia gũtũtamburanga, nake Ngai akamanengera ndũrĩrĩ, makaharũkio. Reke ngwĩre, haingĩrĩte wega mũno. Ngai akũrathime mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio waria. Hwaĩ-inĩ twĩ kũrĩa keca, mũkĩririkane ũguo, by the way, mũke kũrĩa nĩgetha tũkece. Naguo mũthenya wa rũciũ tũraugire tũgakinya tene nĩgetha tũthiĩ tũruge, tũrĩanĩre na atumia acio, tũtukane nao, twaranĩrie nao. Ona athuri acio marauga athuri single rĩ, nĩ magoka matinde makĩruga mũthenya wa rũciũ, ĩtiguo? So njuge Ngai wa muoya mũrathime mũno, tondũ Prophet nĩ aheana namba yake ya thimũ ũngĩenda gũ-support na ũndũ o wothe, ũngĩenda kũgũra mũtu, ũngĩenda kũgũra nyama, ũngĩenda kũrehe nguo, ũngĩenda gwĩka ũndũ o wothe, hũra namba ĩyo ya thimũ. Njuge Ngai wa muoya mũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana, thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ ona broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia No wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.